Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni rucini rwega, rucini rurathime, ni matanya makwa ati aria hothe murathie na mbere na gutwirora kuma handu hothe bururi waruma muri thayo. Tago Michael Jengo muthenya ni njugaga ni thayo cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu waruma. Njamba ya wira, good morning. Good morning. Twana atia Mike. Utika nae ni mweri wa uria wa kwenyerekia, the Lent month. Thiko 40 cia kwihinga. Njugua ati mundu egiragia kiria endete. Ukehinga kiria wendete. Ni kuri gukihinga irio, ni kuri kwihinga nyama, ni kuri kiria kiothe wendete, kiria ukuigua ati wina uritu wakio riria wamba gukieherera. Kwina struggle. There is a struggle. I call ni irio ni kwendo irio is not a neo na drika na nikurareo dona ikireo. Kiria uraigwa wina struggle yakio gutiga. You know, kwime kwehinga kamuchuba. Oguo kiria ukuigwa nikio ukuhotari. Tage konyore akihinga muratina. Konyore rugabe aige kindu gigwitwo ruhiathi. Miaka thiko 40 ni mweri na thiko 10. 40 days tugitirithetio go twakianjirie gatatu ka muhu last week. Ni da hakiro muhu kuria Mother Church Kavete. Ni Archdeacon Dr. Kamau. Tukiana kaida kega muno. It was a very wonderful service. Kugo turagithio go 40 days cia gwekorwo cia wenyerekia. Ekaudo niguo tunyite mugeni witu muthenya umuthi. Haha kururia twacemania ngiikira. Na ndamuria kiurio ro kimwe magaga ucemania nikitatongoria a Mount Kenya. Ajira twacemanitie Meru. No ni urakora atatongoria akwanyu Kiambu ta maracira maraiki, Murang'a ta maracira maraiki. Mwena of course taraki matikire ingi Kirinyaga na kuria kungi, no ukakuigua ati atongoria othe njenga ti tondu wa mundu ati taune njui majipia no TSP. Tuko tuna mumbunge wa Juja Koibori nake no wake makea UDA. Ali DCP acoka UDA, no ni mumbunge wa UDA. Riu ndako ngimuria kai mutangicemania turi mugurira cai na njenga aja ni agutwara gospel uyo county mwe tuhotete kwamba kunyita Ntanyiri. Othe ona matari mwana omwe ni uraigua ni mararia. Ngociria Kiambu ona kuo na aria magakita muhurucho kugo njenga twina mwihoko ate atongoria na tondu wa maundu matwaragio horo igi githomo, horo igi economy na maundu matiganite. Ona makenega cikitaga utongoria uria marenda. Thimo 24 kamuhari ga 5. Thimo 24 kawe igire njenga 5 24/5 ate ogi we mbere ya hinya na kugia na ogi kwefata gukira hinya. Amen. Ate ogi we mbere ya hinya na kugia na ogi kwefata gukira kugia na hinya. Muthenya muthi njenga turenda kurora siasa iria iragithia na mbere kwikirima na kuri nja wa kirima njenga. Na maita maingi kira ki informete tugena discussion ino ati agikura aria makite guku Gikuyu-ini muturio marie makiririkanagia ati kuri Agikuyu matakite kirima. Guku gatakati-ini ka bururi uyu maikare makiririkanagia yage tukurania njenga ni kana interest cia andu aria mena guku njari no cio ikoragwo guku kirima. Twina muthuriti Majipia Mushiri, karibu sana. Asante. Geithia andu. Ndithayo. Na nyambe ngeithie eroreri aitu. Kumo ha Tiborwa. Tuigire kuria Matharu, tuigirite ugo kuria Ban Forest, kuria Kamuyu Ruko-ini, ku matura macio mothe marorigi. Tuigirite kuria Huruma, kuria mucie Huruma kuria Shauri. Tucoke tuigire kuria Ragas matura maya Mumbi othe. Tuigire Munyaka kuria Mwitirithia, kuria Cyrus matura macio mothe. Ngakigeithia ko andu akuria gwitu Uasin Gishu, niku Eldoret City.
na ngakigeithia bururi wothe wa Mũgĩkũyũ haria hothe turerorerwo na rũthiomi rũrũ rũrakinya kimera kwaria ni kwendana ti gũtua cira twayũka nĩgetha tukĩaria igĩrĩ cia bũrũri na nĩ ndũmĩtwo ngeithi kũrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Mũina Njenga nĩ athuri a kũrĩa gwitũ Uasin Gishu nĩ makenete mũno tondũ maugaga Kĩmũrĩ nĩ university na nĩ mũkoretwo mũkĩmathomithia maũndũ maingĩ mũno tondũ maugaga inyuĩ nĩ mũtuĩkĩte athuri nĩ mũrĩire huhi. Thank you. Rĩu koguo nĩ makenete rĩu monete njũkĩte nĩ maramenya rĩu nĩ ndĩrathiĩ graduate o kahora. Ona gũgwĩta ona gũkũnjĩta rĩu makona rĩu mũthuri ũyũ nĩ arathiĩ mũthuri ũtũ gwitũ kĩmũroraga. Koguo athuri a mĩaki a kũrĩa kuma kũrĩa gwitũ Huruma itongoro nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau wa George Kamau kũrĩa Rangas. Koguo ona athuri kũrĩa no kwĩna mĩaki mwĩna mĩaki yanyu kũu. Nĩ tũkoragwo na mĩaki itũ kũrĩa. Rĩu mwaki wa kũrĩa Munyaka mwaki wa handũ hetagwo Kamariza nĩguo mwaki wa harĩa taũni tongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Jemima. Na wa kũrĩa Rangas nĩ tũrakĩũria mũgũnda harĩa ya Mũmbi harĩa kahurũko harĩa thĩiniĩ. Rĩu athuri acio nĩ magĩkenete mũno na wakĩnjĩra ndagĩũka ndĩkĩmũkinyĩrie ngeithi na no mũgũkĩgeithio nĩ mũmbunge witũ nominated ũgwĩtwo Wainaina wa Kabaiko. Nĩ eroragĩra nĩ njĩra nĩ mũrata wanyu mũno. Wainaina Kabaiko. Yes. Very nice. Yes. No mwĩre nĩ atũrĩire rĩrĩa Nairobi rĩ oke nake atwĩre ambunge nao arĩa makĩte mũhurunjũko kana nao nĩ macemanagia makaria. Ĩto kiugo kĩega. Nĩ kiugo kĩega. Wĩna gĩtĩ ũrenda? Ndĩna gĩtĩ ndĩrenda. No rĩu kahinda gakinya rĩ nĩ tũgũikara thĩ na andũ a kũrĩa Uasin Gishu nĩgetha rĩu ndĩmere ũrĩa bangĩte tũrauga no tene. Uasin Gishu rĩ ta twĩre percentages cia aikari nĩ rũrĩkũ dominant tondũ ngwĩciria Eldoret njĩragwo atĩ constituency icio ngaithiaga o constituency ĩgaturuma Eldoret town ta tũcorere. Ngwĩciria Uasin Gishu rĩ tene etagwo Wareng kana 64 na ũrĩa mĩaka yagairwo rĩ ũkoraga constituency iria twĩ nacio twambĩtie na kũrĩa gwĩtwo Tarubo yũkĩte gaturuma taũni. Constituency gwĩtwo Moiben yũkĩte gaturuma taũni. Constituency gwĩtwo Kapseret yũkĩte igaturuma taũni. Constituency gwĩtwo Ainabkoi yũkĩte gaturuma taũni. Ũguo tũtikoragwo na constituency ya taũni ya Eldoret City town. Na Soi no yũkĩte nayo igaturuma taũni. Ũguo ũkoraga Eldoret town igayanĩtwo nĩ constituency ciothe. Ũgwĩthiũrũrũkĩirio ta pie chart. Rĩu ikoragwo igayanĩtio ũguo atĩ igaturuma o taũni igaturuma. Koguo the dominant andũ arĩa madominatete kũu nĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Acio nĩo matongoretie tondũ rĩu kũrĩa nĩ Kalenjin land. Kwao. Nĩ kwao. Nandi specifically. No ũgagĩkora rĩu mĩena ta Ainabkoi gũkĩrĩ na Keiyo. Na gũkĩrĩ na Keiyo rũciũ nĩ magayanĩte Nandi na Keiyo. Na ũgagĩkora namba igĩrĩ makoragwo marĩ Agĩkũyũ. Gwĩciria nyũmba itũ nĩ twatuĩkire andũ a gũthiĩ kũmatha na gwetha. Na to Uasin Gishu tondũ nĩ ndĩrarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Rondua na ũngĩthiĩ kũrĩa Rondua town na ũrĩa madominatete kũu na mabiacara ma nguo na mathoko nĩ andũ aitũ Agĩkũyũ. In fact nĩ njĩrĩte gũthiĩ kanitha ũmwe wĩtagwo wa Redeemed pastor wagwĩtagwo Pastor Reverend Njũgũna nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera kũrĩa Rondua. Ũguo ũgakora Gĩkũyũ gĩtirio gũkũ andũ meciragia atĩ kĩ Mount Kenya. Andũ aitũ nĩ mathire gwetha indo bũrũri wa kũraya na nĩkĩo tugaga atĩ interest cia mũndũ wa kĩrĩma mwĩcirĩrie wa mũndũ wa kĩrĩma ũtiganĩte ta thĩ na igũrũ na mwĩcirĩrie wa mũndũ ũrĩa ũtaikaraga kĩrĩma tondũ rĩu gũkũ kĩrĩma mũkoragwo majority. Ithuĩ kũrĩa mũhurunjũko tũkoragwo kũrĩa Rift Valley tũkoragwo twĩ minority. Ũguo kũrĩa Uasin Gishu nĩ gũkĩrĩ na Agĩkũyũ meta namba igĩrĩ twĩna andũ megwĩtwo Ikamba twĩna Baruya twĩna Jaruo. Na Jaruo no aingĩ no maikorwo na gĩcigo kĩao gĩgwĩtwo Kisumu Ndogo kũrĩa Rangas nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kisumu Ndogo. Ũguo rũrĩrĩ ti rũmwe rwĩ kũrĩa Uasin Gishu no tuge nĩ ta city ya ndũrĩrĩ ciothe. Koguo Majipia ta twĩre atĩrĩrĩ because this is very interesting tondũ rĩrĩa mũkũigua ithuĩ na mwĩtĩo witũ ithuĩ twĩ kĩrĩma ithuĩ tuga central rĩrĩa mũkũigua tũkĩaria atĩ nĩ hao meke ũrĩa mekwenda nĩ gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ mũiguaga atĩa rĩrĩa tũkwaria na kamwĩtĩo fulani inyuĩ andũ a mũhurunjũko?
in fact nä twä thithimukagwo må no na må ndå ndakoere rä twa rä mũhurunjũko na ũru tũrauga nä gä kå yå kä rä a kä nyagä guothe bå rå ri-inä kwä Lamu kana gä kå kä a mbathi gä kiumagara na mbathi gä kå yå kä a mbathi na rä twa rä a kisasa tå gä taga gä kå yå kä a diaspora diaspora gä kå yå kä a diaspora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũiguaga tũmakĩte tuona mĩario ĩrĩa ĩrario na gũkũ tondũ nĩ tũkũrĩa nĩ ũmenye rĩu ti kũheo tũhetwo nĩ kũgũra rĩngĩ aingĩ aciari aitũ magũrĩte kana agĩkũyũ arĩa madominĩtete kũu magũrĩte na mekũu nĩ kĩhoto ti gwĩkwo favor mekũu nĩ ũndũ wa kĩhoto na mangĩigua atĩ mĩario ĩrĩa ĩrario gũkũ nĩ ya gũcũgĩra ngũĩ tũiguaga mũgĩtũmakia mũno tondũ ithuĩ nĩ tũruonaga rũkiuma njora na tukamenya tuikaranĩte na ndũrĩrĩ ingĩ iria mũraria ũru wacio iria mũracuka iria rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩruma ithuĩ acio nĩo matũgũragĩra acio nĩo customer aitũ mawĩra marĩa tũrutaga acio nĩo njirani aitũ na gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba iria twakĩte atĩ tũngĩtuĩka atĩ no gũkinye handũ atĩ nĩ twacioya tũke nacio gũkũ kĩrĩma ũguo no twende mũno atĩ tondũ in fact ona andũ arĩa me gũkũ Nyandarua andũ arĩa me gũkũ Laikipia andũ arĩa me gũkũ gũndũ gũgĩtwo Kiambu kũrĩa Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga nĩ atata aitũ nĩ a mama aitũ nĩ a guka witũ gũtirĩ mũndũ in fact wĩ rũgũrũ ũtarĩ na andũ ao na gũkũ Mount Kenya na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgũtumũra kanua gaku ũkĩaria kiugo o gĩothe kĩngĩcũgĩra ngũĩ nĩ wega ũkamenyaga atĩ ritho rĩrĩragia iniũrũ atĩ thĩna tũngĩona thĩna atĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa mwaria na gũkũ kana gũcogera ngũĩ kũrĩa mwacogera mwĩ kĩrĩma-inĩ ritho rĩu rĩkũrĩria iniũrũ tũtigĩikaraga na guoya ona wakĩigua atĩ nĩ tũgũkĩra andũ makamenyerera ciugo ciao no tũikaraga twĩkinyĩire tondũ nĩ twĩkũra nĩ ũndũ wa kĩhoto tondũ katiba nĩ ĩhete mũkenya o wothe kĩhoto gĩa gũikara o handũ hothe angĩenda na gwĩka biacara gĩcigo o gĩothe bora wĩ mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Tatwĩre atĩrĩrĩ tau tũkĩcemania na Njenga twaragia ngaumũria ũraire atĩa atĩrĩrĩ waigua atĩa nona waigua atĩa atĩrĩrĩ ũkũraria mwaki majipia we wokĩra kũrĩa kwanyu kana nĩ Tarbo gũcia Tarbo nĩkuo kwarũgamĩrĩrwo nĩ the president MP ndiguo nĩ warĩ MP nĩ wetagwo Eldoret North rĩu twamuthurire 1987 kĩingĩra mũmbunge yetagwo Eldoret North yanyitanĩte na party imwe ya Soi ũrĩa Kĩkorombe na party ya Soi rĩu yetagwo Eldoret North nĩ warĩ mũmbunge in fact yakoretwo mũmbunge witũ for 15 years Tarbo rĩu no yarĩ Eldoret North yarĩ Eldoret North na in fact Sugoi ĩ Tarbo yes rĩu kũu nĩkĩo gĩcagi gĩake rĩu kũu na rĩu takamianda kana mwemute kana kũrĩa Sugoi tatwĩre atĩrĩrĩ tondũ tũroigire twĩna Njenga rĩu mĩaka itũ nĩ yakinya handũ no nginya tũhane athuri na twarie maũndũ matarĩ mahohi mũtũmagĩra rũthiomi rũrĩkũ reke tuge tau Njenga harĩa endagia tũmatharũ kana ndawa kana kĩ wahingũra mĩrango yaku rũcinĩ ũguo rĩ mwaragia rũthiomi rũrĩkũ mũkĩgũrana indo in fact ithuĩ tũririkanaga kwaria Gĩkũyũ twaringana Ikuru twaringĩrĩra na Ikuru rĩu twaringĩrĩra na Ivasha rĩu Gĩkũyũ gĩcokaga tondũ ũndũ wa mbere jirani kana andũ arĩa mũriganio arĩa tũriganĩtie nao to nginya ũkorwo ũriganĩtie na mũndũ Mũgĩkũyũ ũguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkĩhoya gacumbĩ kwa mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake rũthiomi rũrĩa tũhũthagĩra nĩ rũthiomi rwa Gĩthweri wahingũra biacara yaku rũcinĩ arĩa mendagia okĩre biacara o ĩrĩa mũndũ arutaga hatirĩ hĩndĩ ũngĩona mũndũ akiuma na njĩra ũkĩ ũmwĩra wĩ mwega hĩndĩ ciothe rũthiomi rũrĩa tũhũthagĩra nĩ rwa Gĩthweri tondũ mũndũ ũrĩa ũroka gũkũgũrĩra to nginya akorwo nĩ Mũgĩkũyũ ngĩthiĩ kũgũra handũ kĩndũ to nginya akorwo ndathiĩ kũgũrĩra nduka Mũgĩkũyũ mwenzangu ũguo no nginya ngahũthĩra rũthiomi rwa Gĩthweri Gĩkũyũ tũkaga gũkĩoera rĩu twahĩtũka twaringĩrĩra haha Naivasha Kĩnũngiri tũkĩambata ũguo nĩguo tũkarĩ kuoya Gĩkũyũ ũguo andũ arĩa tũinteractaga nao andũ arĩa matũgũragĩra arĩa mĩriganio itũ yothe atĩ ongorwo nĩ kamũgũnda kana gaburoti atĩ andũ arĩa tũrathiĩ kũgũra kũrĩa tũhandaga mbembe rĩu mĩgũnda-inĩ ya Mũmbi kũrĩa na gũkũ Ban Forest Rũkũ-inĩ na Kamũyũ kũrĩa guothe tũhandaga mĩgũnda-inĩ itũ kũrĩa ĩrĩ atĩ andũ arĩa rĩngĩ ona matũriagĩra kana ũturangĩrĩra ũkoraga to mũhaka makorwo nĩ a rũthiomi rwa Gĩkũyũ
uguo rĩngĩ ona taru no koraga andũ nĩmagayanĩte taru ukoraga taru andũ arĩa mendagia thamaki ingĩ nĩ rũthiomi rũna andũ arĩa mahũraga rangi iratũ nĩ rũthiomi rũna andũ arĩa mathondekaga taĩri nĩ rũthiomi rũna andũ arĩa marutaga mawĩra ma mabiacara ta ũhoro wa kwendia nguo wakorwo nĩ rũthiomi rũna nĩ Agĩkũyũ nĩo madominatĩte andũ arĩa marutaga biacara ya ũhoro wa ngari na maũndũ ma mĩthemba ta hoteli nĩ rũthiomi rũna uguo ithuĩ tũkoragwo twetereire mũndũ o wothe tutikoragwo twĩ na meciria atĩ ndahingũra nĩgetha theremio kana nyenderie ndagĩtete andũ a rũthiomi rũrĩa ndĩraria naruo rwa Gĩkũyũ tutagetaga andũ a mĩthemba yothe na nĩkĩo tũkoragwo twĩ tukĩrira mũno na tukĩmenyerera mũno atĩ hĩndĩ ciothe currency itũ twĩta andũ a rũgũrũ ikoragwo ĩ thayũ currency itũ rũcinĩ tukĩra thaa mũgwanja tukĩrĩa rio cia mĩaraho na hwaĩ-inĩ tũgĩkoma currency itũ tugaga nĩ thayũ ta tutarire riri Njenga niguo nake Mheshimiwa Ndero ni akinya ni guka nake Njenga oke tutonye hari aria uria tone on mararia na guku ta tutarire atiriri Njenga na tio kabira ithui so wagweta Eldoret North oganu wa Gishu County teketokerere demographics woiga andu aria ingi ni Nandi haya magacokerwo ni Agĩkũyũ gweta tondu these are Kenyans acia ngeni ariko ni Baruya Baruya the Ruya toturigenetie na haria Kakamega ru muhaka witu haria so in fact town ya Soi koragwo ni ya Ruyas na Kalenjins okay yes so Ruya acia ngenao ni ariko ni Ruos acio ni wauga makiruga thamaki yes na Kisii anio dominant yes riu nio main no aria angi makiri kuona Somali makiri kuria matura ma duka na kuria Mairu-inya no riu dominance acio nio riu the main yes okay Njenga no akĩigua Nandi Gĩkũyũ Luhya Kisii and no na inyuĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ mwakuga maretwa ma gũkũ ta ndaigua gweta Kamũyũ kando ndaigua uri nake Mũgĩkũyũ tondu auma kũrĩa endaga kũgweta kwanja kũrĩa oimĩte rĩu Njenga gwitũ rĩ gwĩtagwo Gakanga Njerũ so tumĩte Tetu iwe getwo Gakanga Ngũrũ Gakanga Njerũ gukaga atĩa mũtiahotire kana hihi ababa guka na guka guta kũrora ũguo rĩ makuire marĩtwa maku Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ nĩkĩ handũ ha hihi gũkorwo mena marĩtwa o ma matũra macio in fact kuria Ban Forest kũ itũra rĩtagwo Ng'arua aya nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo Ng'arua na igo twĩna matũra ta Rũrigi Rũkũ-inĩ tatare marĩtwa macio uga Ng'arua iyo Ng'arua nĩ kĩrĩ mwena wa Laikipia imwe na Laikipia na Kiamba nĩ mwe gwetagwo kuma Kiamba kwa Njenga tuna itũra rĩgwĩtwo ya Mũmbi nĩ kũrĩ Njabire ta Njabire no ya gũkũ Kĩnangobu rĩu akora twathiĩ kũrĩa Kamũyũ na nĩ Kamũyũ nĩ kĩrĩa nĩ Tetu nĩ Tetu hau ũguo tuna itũra rĩa Munyaka no te Munyaka ĩno nayo ya gũkũ tũrĩ itũra rĩa Shauri nĩ tũrĩ itũra rĩa Huruma rĩu no igua rĩu marĩtwa macio mathiĩte manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe atĩ marĩtwa marĩa twakuire marĩtwa na nĩkĩo ndakwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ kĩrĩma kana gũtirĩ mũndũ ũikaraga rũgũrũ ũtarĩ andũ ao me gũkũ Mount Kenya kana ũtarĩ kĩhumo kĩao itha no ũkore kĩhumo gĩaku nĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Nyandarua nĩ kũrĩa Metu Ndigi Magũrũ kana kũrĩa Laikipia uguo waigua twĩna marĩtwa ma kumanagia na gũkũ nĩ kũrĩa twaumire twathiĩ tũgagetania matũra ma gwitũ igakora atĩ itũra rĩa Njabini itũra rĩa kũrĩa Langas atĩ Kahurũko nĩ kũrĩ Kahurũko na gũkũ no njũĩ nĩ kũrĩ Kahurũko uguo tũgĩkuĩte marĩtwa macio nĩgetha nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtagwo identity mwendaga gũikara mũkĩririkanagia kũrĩa mwoimire tũkeririkania kũrĩa twaumire na in fact tarĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Kiprobe pora nĩ gũkĩrĩa ũhoro wa Gĩkũyũ kĩenda mũgĩkũnda kĩenda kwanjia mũno no kũrĩa tarĩ ũngĩrora kaburi-inĩ cia Kiprobe andũ arĩa mathikagwo kũu mũno 99% ni Agĩkũyũ koraga marĩtwa ta Njoroge Kimani Wanjiru Wairimu kaburi ya Kiprobe ikoragwo iria nitarũrĩrĩ rumwe nĩ ta Agĩkũyũ mathikagwo kuo na nĩkĩo rĩngĩ wakoraga ta rĩngĩ rĩti hĩndĩ ciongerereka Agĩkũyũ no mareka atĩa mekwanĩrĩra ukaigua yes so ũguo nĩguo tũikaraga na mĩikarĩre ya mũthemba ĩyo yes
niguo tuthi kuri mwacio ko gwa twika andu aria mwe guku mwakite gikoyo-ini muikare mukiririkanagia ati mwena andu make kwina aitu me kunge kuria mwena wa diaspora Mheshimiwa George Kauburi hera mundu anjirire ndari amenya kana ni Kauburi kana ni Koiburi kana ni Kauburi no uri we ni ati ni wajuja muthe ni ekomenya karibu sana mheshimiwa hena uburi we hau we uburi gacokia ngatho muno na gacoga muhera ndacererwo kidogo faracito ni igite na jamu muno makiria mahinda maya kwina mbura uguo andu aitu ni njui ni mekunjetereire kuma mathaa ma thaa 3 no ndakinyitwo ni jamu mathaa kindu ta ndagika 30 uguo gacokeria ceceni ino hurani ya Inoro ngatho ni undu wa kuhe kamweke gaka karibu njaranirie na andu aitu a bururi na makiria andu akwa kuria Juja ngimacokeria ngatho muno ikaria Juja ni undu wa kuhe kanya ga kumatungatira ino itamu yakwa ya keri na ndikiri na mwihoko munene ati ona ya gatatu ona guthi na mbere tugurutithania wira hamwe nao makiria na njira ya kumatea na kumamenyihiria na kuruta wira na njira ire yagirire eni tonu kare Njenga ni turaritie muthenya ucio na Sabina haha ira na ni tondu president ni acerete kuria Ruiru muthenya wa Sunday na akigweta uhoro wigie Thika Road Mheshimiwa onakorwo macio tumutugugwiteire otogo wakiuga we ni ukiui kuria tukiumaga Njenga urafocwo gukira thaa 11 cia rucini nikyo igwa mheshimiwa acero na niwe mheshimiwa gucia kire na kingora ni akwehererwo bara umethi na acara igitigaria tugacoka tugacemania nawe haha tukiingira thaa 2:30 atire mheshimiwa Kauburi ungirora barabara na Thika Road Njenga irasafu Kiambu igasafu Murang'a Gwaito Nyeri Kirinyaga Laikipia gukatana niguo mukire atongoria aingi afanana mutire murona ina thina to turerirwo ikambiria September uria tutoi kana hihi igugitwarwo nginya Sagana kana igikinya Keno na no igona Njenga na Kenya ri githaka kuria gwitu Laikipia no kuria gwitu gucia ndirakurathira uthie Laikipia kuria gwitu Kieni tugwikate barabara iyo umane ati ni turacokia ngatho ni tondu bara iyo ni imwe ya bara iria igukorwo igithondekwo na tugagicokeria ona thirikari ya William Emilio Kibaki ngatho ni tondu niyo yathondekire bara iyo gituika dual carriage yari na mathina maingi o toria muwi ati bururi witu andu ni marathi makigurite ngari na njira nene na igagituika uhoro wa ngari ni wa mundu wothe gutire mucie makiria 90% ina ngari na ngari icio ciothe wagweta cikoragwo cikihuthira bara iyo tugakiuga thirikari itu ni ukite na mubango mwega wa guthondeka bara iyo na njira nene na ati ni tugwikira bara ingikuria iguru kumo haha museum guikuruka guthie ginya Thika bara iyo gukorwo kigera iguru na makiria ona tukiingire ona mwena wa Muthaiga Kiambu ithongathonge na hau mbere hanini nigetha jamu inyihanyihe ona gutuika andu aingi ni magaga ku embrace maundu maria mega tondu tari ungirora bara ino itu iriga guthondekwo ni mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta riria arari thirikari-ini ino ya Mombasa Road kumo haria airport uka nginya Nairobi andu ni maraga kuhuthira bara iyo na njira ire yagirire uguo ngera andu itu bara ici cirakwo iguru ni cia guteithia muno kunyihanyihia mutindikano kana jam iria ikoragwo igituma andu ingi macererwo na hindi iria urugamitie aria meguthiaga bara uchumi wa bururi uyu ni gucoka thi na njira nene muno ni tondu haria ukwendaga kuruta biashara ithaa rimwe ni waga kuruta wakorwo gicoka na thutha ni undu wa gukorwo waikara jamu-ini ithaa-ini riu uguo ngauga korwo bara icio no ciitikirio itengerio o uria kungihoteka na ithui bunge kuria twetukie mbeca narua nigetha bara icio ona cierwo ni September ciambiririe September na contractor akorwo agitwira ni September nginya ri
kurekereria kwa kabara eno nigetha na ithuĩ tũhote ona kumu oversight na tũhote kumutengeria nigetha mathĩna marĩa andũ aitũ menamo magũtindaga bara magũtũma uchumi wa bũrũri ũyũ coke na thutha tugerie na njĩra nene gũtigĩrĩra wĩra ũcio no arutĩka mahinda marauga mekũmĩrutia haha kana ĩkũrutio na kũu ĩrehwo ekurutio in fact nowadays kũringana na contractors arĩa twĩ nao ona nĩ mũkĩonete bara igia kwoguo maragaya bara kũringana na ongorwo nĩ bara ĩmwe ĩkaheo subcontract ti atĩ wĩ wiki ti wĩ ika nĩ ũgũkora he ũranjia Thĩka he ũkwanjia harĩa Gĩthũrai kwĩ wĩ Juja kwĩ ũguo gũka nginya ta ũguo nĩ kuga bara ĩno ĩgũcoka ĩrĩkanĩre rita rĩmwe ĩyo ta rĩu ũngĩrora bara ĩno ya Naikuru ĩno ya kuma haha Nairobi guthii uguo nginya Girigiri ina contractors aingĩ mũno o wathi handũ nĩ mũramenya nĩ ĩratuirwo dual carriage o handũ hena contractor ũraruta wĩra ũguo nĩ kuga harĩa twaugire bara ĩno ĩkũrĩkĩra nĩho ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩra koguo nĩ kuonania mũndũ naikara nginya rĩngĩ Kabiti yes kana thakana na agoka heni andũ nĩ megũkorwo magĩikara na kũndũ kũraya mũno na magoka ta rĩu kahinda kararĩ ho tũtarĩ na dual carriage ĩno ya Thika Road andũ maronaga Gĩthũrai gwĩ kũndũ kũraihu mũno ona Ruiru ona Thĩka ona Juja kũrarĩ kũndũ kũraihu mũno no rĩu nĩ ũrakora mũndũ ũrauma Murang'a na araruta wĩra Nairobi tondũ bara nĩ yatuĩkire dual carriage ũguo ngauga kwĩna advantage nene mũno hĩndĩ ĩrĩa twathondekerwo mabara na hĩndĩ ĩrĩa twanyihanyihia mũtindĩkano wa ngari nigetha andũ mahote ona Nairobi gũkĩarama na andũ mahote gũkĩgũra mĩgũnda kũrĩa ĩrakĩhota kũgũrĩka nĩ mũĩ ona ndĩkĩrĩ mwendia wa mĩgũnda na nĩngĩendagia kũrĩa Matu ngendia kũndũ gũgwĩtwo Juja ũguo ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ bara ĩno ya arama ona biashara citũ nĩ gũkũhingũka mũno rĩu ngari tutigwĩtonya thĩinĩ wa ndereti itũ mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ gĩathĩ nĩ gĩũke nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ reke twanjie nawe wĩ kũhacwo mana wĩ kũrĩa DCP mana wĩ kũ rĩu nĩ ndona ona tai nĩ mwerekera wĩ kũhacwo na nĩkĩ ũhoro ũyũ wa Gwenda kwanjia handũ wa ihũra agweta auga he mũndũ ũrauga nĩ Kaibũri kana nĩ Koibũri. Nĩ Koibũri kana nĩ Kaibũri. Ngiuge nĩ Koibũri. Koibũri. Koibũri aumĩte kũndũ gwĩtagwo Naikuru na mũno mũno kĩhumo gitũ nĩ haha Thigio Gĩkũyũ. No o ũrĩa andũ mathiaga maramĩte tũgagĩũka tũgagĩciarithanio gũkũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri kĩa Wairera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gathanjĩ tũkaramĩra kũndũ gũgwĩtwo Juja na nĩkuo ngĩthurĩtwo ta mũmbunge o ngĩtagwo Koibũri niĩ ndacenjia ndĩ Koibũri o ũrĩa warĩ wa mbere mũruithania ũrĩa waruithanirie wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ etagwo Koibũri wa Ndũra na nĩ wa harĩa Thigio ũguo kĩhumo gitũ kĩũkaine nĩ ithuĩ tũruithagia tũrĩ a mbere wenda kuga nĩ gũkagua aruithagia nĩ wambĩrĩire kũruitha na akĩrĩ kĩhĩ ũguo na mũruithania ithe ndakĩrĩ ona mũruithania ngenda kugana igona hau Njenga wakiuga atĩ ndĩkũ wĩkũ ũma nĩ atĩ kumagwo nĩ gũcokagwo na Gĩkũyũ gĩtiahĩtĩtie gĩkiuga ũguo nĩ tondũ nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya finance bill ya 2024 ĩrĩa yagĩire na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na mũno gũkũ gwitũ mbunge harĩa andũ aitũ anake maumũrũrũkire Gen Z makiumũrũrũka makĩregana na finance bill ĩyo rĩu niĩ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mũingĩ na niĩ ngĩregana na finance bill ndaregana na finance bill ngĩgĩtuĩka nĩ ndĩrakararia thirikari ngĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ya bata mũno ya mĩgũnda ndarĩ kamĩtĩ-inĩ ya lands na ya implementation ngĩrutwo kamĩtĩ icio na eno ya implementation nĩ mũĩ nĩ ĩroraga kamĩtĩ icio ingĩ ciothe ũguo nĩyo ya mũico nĩyo ĩmĩkaga decision ya mũico kamĩtĩ ya mĩgũnda nayo nĩ mũĩ bũrũri witũ ndũrĩ ũtonga ũngĩ tiga mĩgũnda ũguo nĩ kamĩtĩ imwe iria njega mũno thĩinĩ wa mbunge ndarutwo kamĩtĩ-inĩ icio ngĩgĩtwarwo kamĩtĩ ici cia gũthoma ngathĩti
cia guthuthuria maundu ma mohoro tari mohoro maria murakiaria guku na ni kamiti itakiri kundu ithiaga na ndikiri kanyamu no ta ya kitchen ni ta ya gukirugira andu cai uguo na tutikire na thina na uguo bata witu munene muno ni kuiga thayu thiini wa bururi uguo hau niho mwanyonire nderereka ndathie mwena wa opposition na ndiraki makane gukorwo ni ndirathire kuna ndirathuthuria uria opposition irakiuga no riereka no kugerera mitaratara yao na mikire ya maundu ndona tutirahotana tondu nduri hindi ungirumirira mundu utari na vision kana utari na kurierekeiria andu mundu wa kuhenia andu mundu wa kuya bia cia andu akimera ni agatuika kindu ndona kahinda ni gakinyu kagwiciria kuria twaumire na ngaririkana muno miaka ya kiambiriria tukirerwo ni twatwaraga wa Sunday school na tugathomithio horo wa prodigal son riu ni ndiragicokire kuria kwa UDA hana a prodigal son na ndiratuo muno na njira nene na andu aitu twihaha nigetha twirane kumagwo ni gucokagwo na kindu kiria kia bata muno ni ati wacoka ni undu wa gukorwo niki warehera andu aku indo ni nyingi iria ndehete tondu tari muthenya wa ira ndirari na mucemanio munene muno wa kiama gitu kia UDA na kiria kiratumire twike mucemanio munene uguo Juja nigetha andu mamenye ni ndacoka otoguo Njenga uroria ndiku andu aitu Juja ni maramenyire riu kuma muthenya wa ira ni tucokete na undu wa kumakania ni ati ndirakorire andu acio matire mauma UDA ni undu ucio ni guora makirie muno tondu ndeciragia twaumanire nao kumbe ndaumire ndeika ngithie kwendia mundu gwitwa Munyoro na guku Nyeri na kuria kungi gutinda rungu wa miti na guikara ngari iguru kugamba one time riu ndirona andu aitu matire kundu makoretwo mathiete andu aitu no gwikwaria mararia ona aria me mitandao-ini no kwaria no ngirora mundu ucio akohe kibandi giake namba yake wikire ukumukora kiama-ini kia UDA uguo andu matire kuhenia andu ati turarumirira mundu tondu ni arauga ona no uguo arauga we nduri uramujoin kumujoin ni kuingira system ini ugithame kiama ukijoin kiama giake umane ati kiria kiratuma njuge kiama kiu gitire na mwerekeo gitire na presidential candidate ginya riu na tutigetie mwaka umwe Munyoro akiugite muthuri ugwitwo Rigiji akiugite ni akurugama angikirugama atia mundu wahagurirwo ni bunge akihagurwo ni senate agithii igoti-ini magoti matindikanite na cira ucio wake ruling iria aretereire muthenya ungi irarurire cira ucio ucokerwo no thikiririo weru uguo ni wagirire kumenya twatengerania na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua kahinda ka miaka 2 akiuga igoti-ini uguo eguthi miaka ingi 2 bado igoti-ini tweterere ruling tondu cira wagithi miaka 2 ero acokere eguthi miaka 2 hari eguthire tugukorwo turikitie githurano tondu githurano giki gitigetie mwaka umwe na mieri 5 uguo ni kuga wa Munyoro ndangituika kindu ndangituika candidate ndangituika presidential candidate ndangituika MCA ndangituika governor ndangituika mubunge ona gwiciria ona gwake no kuharaganu tondu ari o kaundu ndirakeigua uguo na njira nguhi ndirenda kwira andu aitu tutige kurumirira ruhuho turumirire ikindu kironeka na in fact na ngugira haha mitambo-ini William Samoei Arap Ruto ndari aragia na mundu wa kubingana nake arali main candidate wa UDA ne wa Kenya Kwanza tondu ono ngirora haria bururi witu erekeire turathi tuete ciama iria ingi ni muronire kiama kia ODM ona kio ni kiingirite mwena witu na marauga o haria matigirwo ni baba no ho meguikara na haria matigirwo ni baba ni muramenya baba atigire andu ayo othe maingira thirikari-ini na thiini wa bunge itu ya kibururi ogoro kwina andu a opposition kana marabinga thirikari ni andu matakirite andu 10 uguo na njira nguhi ni kuga kaundu karia baba atigite kana andiko report no nginya ka implement na gagoka kahitukite bunge direct na kahituka tondu uguo niguo the rate Raila Amolo Odinga angirendire kahituka Kalonzo wa Musyoka tondu thaici niwe chairman ni muronire agithukirwo giti kiu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta aratuika anyitirire nyumba ya Azimio
chairman Kalonzo wa Musyoka tukamurehe bunge na tumwihitithie tondu niguo na article report irauga chairman wa opposition agirire gukorwo thiini wa National Assembly agitetera interest ya andu wa opposition ogwa goka bunge tumwihitithie tucoke tumio ho tugie na giti gia prime minister tondu niguo na article irauga na ni muronire Junet okite guku mitambo-ini yo ino turi arauga hindi iria bunge ika implement article report niguo agatiga kwali horo wa one term ogwo ri politics is all about your own interest ya Junet thiini wa article report twamihitukia kiria arendaga thiini wa article aneyo inegene riu muraigua thiini wa ODM niguthira rigathira na andu makorwo makinyitana hamwe tutigirire William Samoei Arap Ruto ni acoka na turio hau muririkane githurano gia bururi wa Kenya kiambagiriragia gatagati ga githurano kiu gia kibururi ungirora he ndi tware na icungwa na irigo irigo ria hota nirio irio thamaki wa bururi uyu turagia na nyamu ino ingi irokite na kioni turamita BBI BBI yahotwo William Ruto aroka hitukite tondu arari against BBI riu nayo eno na article report hari kuingirira niho thirikari iri iracoka gwathana igakorwo ikigia mureciria ukomo tutigitie 15 months almost 15 months na article report eno mukahitukia ri ni tukuingira he youth na inyu murenda atia tondu mbeu njithi nao he kaundu turariganirwo ni uhoro wa andu aya megwitwo mbeu njithi aya mahota ukanokera rucini rumwe maregane na maundu everything tatuhe uhoro wa article report eno within 15 months ni muko mwitukite na muka implement maundu maya mothe ndenda kuga atiriri Njenga in fact uhoro wa article kana uhoro wa process area thiagwo bunge ti undu munene tondu already committee ni yathondekirwe ya article ni yandikire report yayo report iyo ni ya receive ni president kindu kiria yagirire gwikwo ni kurehwo bunge na ndiri na rugano rungi na implementation ndiri na rugano rungi ni na yes kuria bunge gutikoragwo ndungi mukahitukia watho koragwo watho wa bunge nyamu tondu na public domain na gutire mundu utamithomete gutire mundu utaramenya uri hana ni athiurukirio guku bururi-ini na gutire mundu utaramenya na ni ra supportwo ni andu a ODM ni ra supportwo ni andu a Wiper aria makoragwo na Kalonzo na article report onari thiini wa article report gutire undu ukatuma bunge egoithie na article report na yahitukio igathie kirore yarikia gwikirwo kirore tukanjia ku implement hau tondu watho wi kuhituka wanjagia kuhuthika hau uguo ni ndenda kuga kaundu kau ni ta muthenya umwe ka ni ga giikaro kimwe kia bunge tukorwo turikitie na rucio mukorwo mwina Kalonzo wa Musyoka kuria bunge ehitithitie atuike mubunge tawe ni atuike mubunge akiriguo na article irauga chairman wa opposition ni kiama kiria kiracindirwo thutha wa githurano agirire kwihitithio okiarorage interest ya andu wa opposition niguo agikuge na nyamu iria shadow cabinet and all that stuff na andu ni magirire manjie kurora ithurano cia Kenya ithiaga atia no mure itondu kiri bunge ri na wagithio ni muthuri witagwo Kibicho ndamugeithia muno ta twira tirire hana Njenga kuguo niri tondu twanona ta riu ngirora uria mwahanyukia muthuri ta wori gathi muhanyukia kamakama ati mungienda gwika undu bunge ni mwikaga na mungienda kugucia ni mukugucia muno kugutara turamitanya ri na article reports bunge hinya muingi muno na ndirenda kuga turamitanya muthenya muna no undu uyu wikuo wi thiini wa ithe tutiracokire bunge riu tutana thie recess mugathi recess ri tutana thie recess nitugukorwo tumureheire na article report na ni gukorwo yukite bunge na njira nene na ikahituka uguo ndenda kuga ti undu munene na gwiciria andu aria marumagirira siasa cia bururi wa Kenya ni marorete na makona His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta
ona kiario na interest na Nandiko report niki gingituma njuge uguo hindi iria aretire andu Azimio mucemanio na aramua Kalonzo wa Musyoka niwe gutuika chairman wa Azimio hekiria arongo hekiria arorete ni arorete utongoria wa Kalonzo wa Musyoka na akona ni akoretwo deputy president thiini wa bururi witu wa Kenya ena experience nene muno yo utongoria thiini wa bururi na akona mundu uyu mararumanirira nake wa kuria wa Munyoro ni kumute aramute uguo kiria kingiteithia Kalonzo wa Musyoka ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kumucokia na muci na njira ya gucokia Kalonzo muciiri ni kumuhe hinya thiini wa kiama kana thiini wa opposition ya Azimio iria yagitigirwo ni baba thiini wa thirikari aheo hinya hau ni ingira thirikari-ini na ingira thirikari-ini na ndenda kurikiriria nigetha ona muyuthi nake akiuge mwena wa marauga atia umane ati arikia kuheo hinya ucio wa bunge thuru kwihitithio atuike mubunge egukorwo hakuhe muno na president tondu ararora interest ya opposition na ithuĩ tutingiandarĩte andũ arĩa mathurire mũndũ gwĩtwo the late Raila Amolo Odinga tutingimandarĩte twĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo ũrona William Ruto arathia kamagĩra na ongorwo he mũndũ ũĩ kũnyita andũ na embrace na gũcokanĩrĩria bũrũri nĩ William Samoei Arap Ruto tondu korwo nĩ mũndũ ũngĩ ona ndangĩeciririe nĩ magakinya handũ marĩanĩre na manyuanĩre na Raila Amolo Odinga no rigwa ekire ũguo nĩgetha ahote kũgucia andũ arĩa maumaga thutha Raila Amolo Odinga makorwo me kĩndũ kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro ngĩrĩkĩrĩria ndarĩ mũndũ ekũringia rũĩ mũndũ ũcio nĩ kwĩgucĩria aregucĩria na gwake na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩoĩ na nĩerĩga kũgweta gutingihoteka erage Kalonzo aikare kwao Ikamba atecokanĩrĩrie kura cia Ikamba nake Matiang'i aikare kwao Gĩthii acokanĩrĩrie kura cia Gĩthii nake aikare gũkũ nawe nĩ aramenya ikarĩte Mũharatĩ mbũri itigacũne cumbĩ nawe ndaecũna ĩtondũ ndengĩgĩtuĩka president no nĩ aregera Mũharatĩ-inĩ arauga atĩrĩrĩ tondũ kura cia kĩrĩma nĩcio nyingĩ niĩ nĩ honde na niĩ ndĩ mũndũ wa kĩrĩma inyuĩ thiĩ mũndũ aikare gwake tũgacemania tũcire no kĩrĩa mũndũ oka nakĩo kũu nĩ kũhĩngĩca andũ na niĩ ngera mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro etĩkĩre andũ othe arĩa maretha itĩ cia president matambũrũke mathiũrũrũke Kenya ngima tũmerore tondũ nĩ tũkĩmoĩ na nĩ tũkĩmonete mĩthiĩre yao mathiũrũrũke na niĩ nĩ njũĩ nĩ mekwambĩrĩria kuona ũndũ ũcio tondũ tarĩ mũthenya wa ira nĩ ira kana iyo nĩ marathiĩte Gĩthii nĩkuo marĩ nĩ marathire Gĩthii na ndĩrenda kuga andũ acio nĩ thutha wa kũigua ngĩmera tondũ ndĩmerĩte mũno mũtikahĩngĩcwo nĩ wa Munyoro mũndũ nĩ athiũrũrũke agethe kura ciake okorwo ũretha gĩtĩ gĩa president thiũrũrũka bũrũri wothe wethe gĩtĩ gĩa president tarũgamĩrwo hau njũgũruga kũrĩ mũyuthi-rĩ na gĩkĩro ndũgatambũrũkie rĩrĩa ũrarĩ kwa wa Munyoro-rĩ nĩ mũmire macemanĩtie na Uhuru akĩrĩ maheni akĩrĩ macemania ona ti maheni ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũcokerie kĩũria gitũ akiugĩte tondũ turonire Uhuru wa Kenyatta mena president Addis nĩ tuĩrĩga kuona mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta rĩngĩra wa iregi haha na makahũrwo mbica na igakĩrutwo ndakũria atĩ tondũ nĩ njũĩ ona yo nĩ bamĩrĩ wĩ hakuhĩ mũno nao tondũ nĩ tũkĩoyaine hanini na gĩkĩ ona ti gũtarĩria ndakũria hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kuo nĩ maraumĩte macemanĩtie aca bathire bacemania kĩrũgamĩrĩra icio tũgũciaria ithaa rĩu atĩrĩrĩ mũthuri Njenga kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ majipia-rĩ tiganai na athuri aya by the way Njenga tarora andũ aya othe marenda ũthamaki-rĩ othe-rĩ majipia-rĩ othe kũratuĩka ti rika rĩanyu matihota gũtonya thĩinĩ wa TikTok thĩinĩ wa new media mĩarĩria yanyu ũrĩa mũreka ona mĩkĩ tarĩu ona mwĩhumbĩra wa taita ĩno rika ritũ Njenga nĩrĩ gũtũthĩnia tondũ marenda kũndũ mũtarĩ na gata marenda mũndũ hana itimũ kwĩna ũrĩa mũrekĩra ndĩronire marekĩra thuti Njenga na tũratũ twa kũharũkia ũramona mwĩna na
muracoka na inyuĩ majibe mũgatonya ciama cia athuri njengage tũgĩthiĩ nake nyeri anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ ndĩmũburabũrĩki mũno ngari-inĩ ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ gwetha tũnyamũ twa kũrĩa twa kũnyua njenga kama passenger majibia mũtonyete ciama-inĩ cia athuri na atumia akũrũ a mathũngũ nĩguo mũgũkorwo mwĩna wĩyathi ũrĩkũ angĩkorwo mũtigo ikara ta passengers ũndũ wa mbere rĩ mũyuthi mũcirĩrie wake nĩ ngũrani mũno na tarĩ ũguo ndaigua mũhecimiwa auga nĩ arerekire aracoka mũciĩ ayuthi matirerereka maraka na mũrugamo wao na mauga nĩ mũrugamo nĩ ũyũ marafuata hau kĩrĩa kĩngĩtũma twae gũkorwo twĩna ciama citũ ndiũ kana mũndũ aihũra nĩ gũthondeka kĩama nĩ cost nĩ mbia cigana nĩ mĩrigo no nginya ũkorwo ũrĩmĩte wega na gũtirĩ mũmbunge mũyuthi ũgĩkorwo arĩmĩte agakinyia gĩkĩro gĩa gũthondeka kĩama gĩake kĩrĩa ekwĩra ayuthi enzake ũkaimũingĩra kĩama gĩakwa ũguo no nginya tũkorwo tũkĩobsorbo nĩ ciama ici nene no tũgathiĩ na mwĩcirĩrie witũ na hakiri citũ na interest cia maũndũ maitũ ũndũ wa mbere nĩ mwĩcirĩrie wa interest itarĩ ũraigua mheshimiwa agĩtwĩra interest yake aronire interest ya kĩama ithuĩ tũrenda twambe tũrũmĩrĩre ũhoro wa interest ya mwananchi wa Njikũ ũrĩa ũratwĩrorera rĩ ekũrĩa Kamĩanda rĩ arauga atĩa wa Njikũ ũrĩa ũratwĩrorera ekũrĩa Mathagiro kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia rĩ arauga atĩa interest ya mũyuthi ũcio nĩyo tũrenda kwamba kũrora na ndĩraria na ngũbĩngire ta ũrũgũrũ tarĩu he matua mamwe tuonaga mũgĩtua andũ a gũkũ ekĩrĩma tũkona mũhĩtĩtie mũno tarĩu rĩ kũrĩa rũgũrũ na tarĩu ngĩarĩria ũhoro wa andũ arĩa tukanagia nao rĩ kũrĩa gũtikoragwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo party hopping ũngĩrora tarĩu president ũrĩa wĩho thaa ici rĩ andũ arĩa amaragia rũthiomi rwake othe aingĩ ao nĩ mamũrũmĩrĩi na arĩa maramũbinga ndũngĩona magĩũka kĩng'ang'a-inĩ kuga matiretĩkania nake no gũkũ kĩrĩma gũtikoragwo na a structured leadership atĩ yauga atĩ Waihũra nĩwe mũtongoria witũ nĩwe tũkũrũmĩrĩra ithuothe ũkoraga kwĩna mwĩcirĩrie wa atongoria o a kũndũ o kũndũ tarĩu mwĩcirĩrie wa atongoria gũkũ rĩ na mwĩcirĩrie wa atongoria gwitũ rĩ ũhana atĩa tarĩu ndĩronete tũrĩ na macakaya gwĩtira ngwa nĩ mamu wa mũtongoria ũmwe wa kũrĩa gwitũ Uasin Gishu no athuri moka maria mauga mũtongoria tũkũrora na gũkũ athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin gũtirĩ mũndũ ũgĩkararia no athuri a gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mauga tũkũrora na gũkũ ũkoraga andũ nĩ megaga gakundi kangĩ hena athuri angĩ harĩa maratwĩra tũkũrora na gũkũ arĩa angĩ tũkũrora na gũkũ ta nyũmba ya mũmbi tũgathoma rĩ twaragie na kayũ kamwe ongorwo nĩ ũteti rĩ arĩa marauga marĩa mekwĩna rwĩmbo rwa one term kana rwa two term rĩ no twambe tuge tũcoke cira twambe tuge atĩrĩrĩ twambe tũcoke tũcie cira witũ ta nyũmba ta rũrĩrĩ tuge kana kura citũ ciothe cigũthiĩ kwĩ president William Ruto kana kũrĩa kũngĩ cigũthiĩ kũrĩa interest cia mũndũ wa Mount Kenya igũthiĩ no cithi ci kĩndũ gĩkĩ cithiĩ ci kĩndũ kĩmwe nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo atĩ ithuĩ atongoria na ithuĩ tũrenda kwĩiga mbere tũkariganĩrwo atĩ tũra-represent wananchi tarĩu wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ nĩ gũkũ-represent interest cia mwananchi kũrĩa bunge tondũ Wanjikũ othe matingĩiganĩra kũrĩa bunge nĩkĩo mũmbunge ta mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Koimbũri egũthurwo nĩ andũ a bunge andũ a kũrĩa Juja makamũthura tondũ matingĩiganĩra kũrĩa bunge nĩgetha interest ciao athiĩ aciheane kũrĩa bunge no tũngĩigua kinya kũrĩa bunge ariganĩrwo nĩ interest cia andũ a kũrĩa wĩteithie nĩ tũkuona agwĩte kĩgeranio mũno tũngĩenda atĩ twaigua mũmbunge atĩ nĩ athurwo na nĩkĩo tũrenda tũkorwo na ituĩka na gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkũrehe maũndũ maingĩ mũno tondũ no nginya tũkorwo twĩna atongoria ethĩ na tarĩu ngero atongoria in fact arĩa ethĩ makoretwo meho history ciao rĩ andũ ta Martha Wangari wa Karua maingĩrire me mbeũ njĩthĩ andũ ta Paul Muite maingĩrire me mbeũ njĩthĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri aingĩrire mbunge mwaka wa 1997 ena mĩaka 27 agĩthurwo ta mũmbunge rita rĩa mbere in fact ona president witũ Mheshimiwa William Ruto aingĩrire rita rĩa mbere kũrĩa gwitũ Eldoret North mbeũ njĩthĩ ũguo no nginya ona ithuĩ nĩ tũrauga nĩ hĩndĩ itũ rĩu thaa ici tũtikae kũrio experience yanyu ĩhatĩ mwana korwo mũtongoretie kũ onacio hatirĩ handũ marĩ matongoretie na maingĩre ũtongoria-inĩ na ũtongoria wao nĩ tuonete ũguo no nginya twambie rĩu kũrania ta mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ metha ĩno ya bũrũri rĩ mawĩra makĩgayanio rĩ tũgũkorwo twĩhata mbeũ njĩthĩ no nginya tũ participate na kũrũgama itĩ na nĩkĩo tũrera mbeũ njĩthĩ na tũrama encourage across the country kũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna mwĩto
Tinigi ati horo wa muheno kwa ati andu makirugamite othe no gwiko nduraigwa wina mwito wa kurugama giti kana wina mwito wa utongoria riri ni ihinda ritu ta mbeũ njithi nigetha thauti citu gike atia mugambo witu igweke nigetha twakinya kula ru ni hindi tuguthi kuonia akoiburi uria turauga ati ongoro ni interest cia mwananchi tukamba guthikiriria waji kuria undumite to tiwe wathie ku we wacagurwo wi mundu kiumbe uthi ukawakirishe andu agicigo giaku ugi ati interest cia andu akwari kuria gwako gutire bara kuria gwako gutire kina no ungikinya haria uriganirwo mbeũ njithi tuikarite tumamurikite na ndurumeni tukarora mundu ni ariganirwo ni ararehe interest citu nigetha kahinda gakinya tugaikara thiru turehe marking scheme tukarora tukauga ri mundu uyu ongoro ni interest ni ariganirwo ni athire ndoragira andu thimu ndonekaga kuria macinani ugutire tugaikana marking scheme nigetha tumenye kana ni gukuongerera kandarathi kana utongoria ungi mweru tugwika atia no agweta ciugo haha Njenga mathagiro na acoka agweta kiugo kiagwetwo ha kwerereka nenge kiwe kwerereka na kingi oiga ati andu Njenga matikage na muhenuko kuhenuka no riu tontu gukorwo tugikiria ri akon makwiroreire hari ruo umuterefute bare na njoni mucerete Mugikuyu uria wakite Mũhuru Njukoya mwena wa thirikari kai mwena wa mung'ethaniro kuringana of course nara wagicemania no in fact umenya Gikuyu kia Mũhuru Njukoya kiambitie haha Laikipia kaingira Naikuru ikaingira kuria Kajiado na riu ngiari horo wa Uasin Gishu kuria gwitu Eldoret Agikuyu mutiri muraigwa makiaria niki tondu maugite mweri uri January kaga atia wiroragirwo Agikuyu guku ni matengerete muno gutua cira tene kuikorwo taru kuria gwitu toni gwatengeri mundu gwitwo Kipchoge na Faith Kipyegon ni matengeraga wahota kuona ta atigitwo tena guku thutha muno no gugithi gukinya haria ni kuhutia Karurigi agoka hetukite andu aya giogothe na ageka atia na agatuika niwe weka atia finishing power uguo miaka eno 5 Agikuyu ta matengerire muno manjia gutua cira gutire wira murute anga gutire gutiketwo atia no ru hatari hakinya haria Karurigi tutifati gutua cira nikyo ithu twambite kwirora tukamenya atiriri ithu tugoka na marking scheme itu haria muico-ini nikyo riu tutiranegena ithu tirauga tutirarutira wira kana gutirathia atia furuka ni kurathia uru kana kurana atia twambite gukira twirore tuhota gutuitwa tene iturakare tene tumutukie itondu na andu a mauti Kenya ni murakarire muno mwage na matukuya maingi muno mutirenda gututeithia kurakara ithu tutirenda kumuteithia kurakara tugite muri uri ja wiki atia wirorero heidake mwe tuikirie noigua mbeũ njithi nao mena maundu mao na Njenga turi ho ni gutwira atiriri ona ko uri ho no uga mwina miaki tiguo no gata miaki mwaki wa mutuna mwaki wa huruma wa Munyaka wa Kamariza na wa kuria Rangas kaya thuri acio matararia kathuria to no athuri aya ri nginya athuri no marirorera athuri no marerorera nitabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV mheshimiwa Koimburi no agenia muno wandirikania wanjira wauga ugithie DCP uracoka urakora we nwe wathire ugitiga andu wandirikania karugano kamwe tene muno riria andu guciaragia he muthuri umwe wathire icera kundu acoka orio uronire atia ajirie koina ati ndathire icera kwa ndaragutu ngikora marimo makienjana tuikirie tucoke kahinda atari kuri no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optive twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitengera town kana mukawa wa GMC kuria Gitengera na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita imwe tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1 quarter 1 half na mugundu tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300
300. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Allahumma innaka afoon tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Kio mutara mwagiuga atiriri hada kunywa juice yo ihihinyitwo rire itunda ryo riene tondu mundu tangihota machini ithondekaga smoothie ri igoro by the way koguo handu hakugura iria cia kuhihinya juice ri itunda guo rihana iembe riana makoro mari tondu ndigi cia mimera nacio ni iteithagia muno he mundu wina murimu wa cukari tondu ni kumuteithia cukari muingi ndugathie thakame-ini. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. Asanti sana mundu witwo Beth kuma kuria Kitale arauga hello Njenga Nderito muriega tanjuriria tongoria itu atiriri tondu matire hamwe ri ithuĩ tuguikara atia tondu andu guku marauga oinywe andu akirima ni inywe mwathurire na ni inywe mukumucokia na andu aingi muno magetikia kauga o inywe kirima giki no inywe maumirire twale 40k 47 point something percent 47.4%. na rauga atiriri o inywe kirima giki ri no inywe mwacoka mukire mugi atiriri keto muhe miaka yo ingi 5 arikie na njega kuhirito rita riri arata itu mundu gukituonera bene wa gethae amugeithie muno no twende kumenya muoroto wake wa kuhaicia kirima rita riri hana ate hena Sir James na hali Regina wa Anganiwe Regina andu acio twachuha nao kirori na tukeinukia Njenga 1.3 million andu itu gucha tukumbeta muthenya umwe ha we bene gethae ucokanirie bene gethae Sir James na Regina wa Anganiwe mamuke hatwe mbe tutheke muno kumenya kuria tukimene njwe no muragikara na ihinda rega atiriri majipe nduika no acokia kiuria kiu nginya thuri kuria miaki-ini ri ti kwaria mararia na miheho kamakirite tu akoni makirite magakiaria ri kahinda gatiri karakinya no ndu mararia na cieko taru in fact thirikari ino ya Kenya Kwanza nguraga niyo thirikari ire yarorire mugikwe wa ruguru na ritho atari arorwo nario kuma hindi ya wiathi tondu ndakwira kuna tukoragwo twi minority na twi minority tutire twathukirwo giti kia mubunge na for the first time ni tuthukirwo giti kia mubunge tuta agikwa ruguru na gikaheo mundu gwitwo mheshimiwa Ina wa Kabaiko na itire ingi tuna mugikoyo gwitwo Tabitha uthukirwo giti kia MCA na no tukiri nae kwa ngemakire thirikari ni akuma kura ruguru uguo naguo ndagukwira tigukira makirite ki ate makanywa maĩ magakira oro uguo namo ni marerorera na aikorwo ihinda ria kinya ni mekwaria ri ndiukana no wanyita uria marageria marauga tha ici tondu kiria tureka tutirera ku discuss uhoro wa personality ati twanjie kuhura ta mweci mugo ndaigua akioya njuguma tutiroya njuguma ithui nikio ndakura ithu tiri arakaru na tutiroya njuguma no magitua kwaria ri na gucokera mbugu tigukiga maragia mari athuri agikuyu kana maragia mari athuri anduriri ici wagweta guku wagweta Nandi Kikuyu Baruya Jaruo Githii kana Shumari maragia muri inyuothe andu ara maraikara ho kana andu maragia
kuringana na rurere rwao o andu maragia kuringana na rurere rwao to ta riu agikuyu ithuĩ twĩ 30% na agikuyu 30% ya kura iria cikagio na uguo nĩ gũkwĩra twĩna kura 100,000 cia mũgĩkũyũ. Okay. Na athuri aitũ makĩaria rĩ maragia nĩ ũndũ wa interest cia kura 100,000 na makaria nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa 30% ati kũngĩkorwo nĩ gũkwandĩkwo andũ 100 wĩra andũ 30 no nginya mandĩkwo maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Ũguo rĩu tondũ tũtiganainie percentage ati athuri a Ithĩramu athuri a Baruya athuri a kabira icio ingĩ matingĩaria me hamwe o athuri maragia nĩ ũndũ wa interest cia rũrĩrĩ rwao maragia nĩ ũndũ wa interest not interest cia Uasin Gishu ati cia Uasin Gishu to tũrĩa ingĩ rukura athuri maragia me hamwe othe nĩ ta rĩu gũkũ kwa mũndũ gũtwo mũheshimiwa tondũ mararia rũthiomi rũmwe na interest nĩ imwe no rĩu kũrĩa ta rĩu in fact ta rĩu Agĩkũyũ rĩ interest citũ rĩ nĩ conducive working environment kũrĩa town atĩ rĩu itũ matigathĩnio nĩ kanjũ tondũ kwĩ rũrĩrĩ rũngĩ matararuta wĩra kũrĩa matarahũra biacara kũrĩa town gatagatĩ no ithuĩ interest citũ nĩ kũrĩa town gatagatĩ to nĩ kuo mũrarutĩra wĩra nĩ kuo tũrarutĩra wĩra tũtikae gũthĩnio nĩ kanjũ tũtikae gwĩkĩrwo rĩti cia igũrũ ongorwo nĩ license cigananio ũguo icio nĩcio interest citũ ta mũgĩkũyũ koguo athuri aitũ makĩaria maragia ũhoro wa interest citũ ta mũgĩkũyũ. Yes. Njenga kiuria ndero nĩ ũkũhithia no nĩ njũĩ to no tũrĩ gũtũcokia thĩinĩ wa constitution ũrĩra kwĩna mũndũ auga atĩ no ende mũno tutaga nake wĩra gũkũ riko ndangĩmũgweta ndaraca ya Kanani ngoma tupu nĩ gwetagwo na barabara ya Kanan gũthiĩ Ndururumo Murera marauga atĩ mũingĩ waku nĩ ũthĩnĩkĩte mũno gwĩciria maũndũ macio nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra na andũ a kũrĩa Masto Child thitima maroria thitima gũthiĩ atĩa. Thank you. Na ndio kana ngondo gũcieci ũgũcinyitae tutige kwetu tagĩkana harĩa ũgĩthiĩ icio nĩ gũkorwo gĩtũcokeria ona nginya andũ maragĩtie nginya transformers koguo Kaumburi hena mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ Kaumburi no aikara mũno mĩaka 2 kaĩ no kĩrĩ na macicio kotonete thĩna ũcio gĩkĩgetwo mocoki gĩtugo Njenga ndonire Njenga thaa ici aronda nginya konda ngoro ndenda kuga ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩaka 2 nĩ mĩingĩ mũno gũkorwo wĩ thĩinĩ wa opposition ona tiga mĩaka 2 mũthenya ũmwe nĩ mũnene mũno wĩ opposition ũkĩrũa na thirikari na ndenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ agĩe na second thought nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũgima mũndũ utacenjagia nĩwe mũkĩgu no mũndũ ũcenjagia nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ aramenya kũrĩa erekeire na kũrĩa erekeirie andũ ake ngenda kuga mĩaka 2 ĩyo yathira tũrũmĩrĩire mũndũ wahagũrirwo gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua yathira tũkĩgeria gwetha o wagĩrĩru wa andũ aitũ na bemwe nĩ ngũmwĩrĩte kĩrĩa gĩatũmire niĩ njũrano na thirikari ya William Samoei Arap Ruto nĩ ũhoro wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa ciana ici citũ cia Gen Z ciaumũrũrũkire ikĩregana na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill na ngĩona nĩ kĩhoto na bemwe na nĩ ndĩmwĩrire politics is all about your own interest niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda Kiambu County ũngĩrora finance bill ĩyo nĩ yendekithagia mĩgũnda yothe ĩrĩa hakuhĩ na mataũni ĩcenjie kuma freehold ĩthiĩ leasehold. Leasehold nĩ kuga mũgũnda ũcio ũrĩhagĩre o mwaka. Freehold nĩ mũgũnda waku wa kũrĩma na ndwakĩrĩra maũndũ maingĩ ũguo ngenda kuga interest ya andũ akwa Juja yarĩ mĩgũnda yao ndĩgatwarwo thĩinĩ wa leasehold na nĩkĩo ndareganire na finance bill namba 2 ndĩkĩrĩ o mũciari no ndĩraiguĩra ciana citũ tha hĩndĩ ĩrĩa iraumũrũrũka ikahũrwo mũno na mbara yarĩ nditũ mũno nginya angĩ magĩte mĩoyo yao ũguo harĩ na kĩhoto kĩiganu kĩa niĩ mwene kũmathikĩrĩria na ngĩona nĩ mamena kĩhoto kĩa kwamba gũthikĩrĩrio nĩ thirikari kana nĩ president wa bũrũri wa Kenya o harĩa atamaheire kahinda na ndirenda tũririkane maũndũ mamwe tondũ mamwe nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Namba 2 nĩ kũmĩrĩria ũhoro wa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa twethaga kura cia 2022 twathiũrũrũkire na mũgathe William Samoei Arap Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na no mũririkane hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president wa Uhuru Muigai wa Kenyatta
ni acokirie agitucokaniriria haha Karen twathi Karen andu othe akirima tukirwo tuthuge mundu umwe uria gutuika deputy president andu aria mari na interest ya giti kiu mari eri mari Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua na gugituika kura cikio riria twagiciria na tukiaga kuiguithania kura riria ciaikirio mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua heirwo kura 5 mundu gwitwo Kindiki aheirwo kura makiria ya 30 riria twatuire gugiciria ni Kindiki wake ya giti mundu gwitwo William Samoei Arap Ruto his excellency ato fronteire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua wa kura iria 5 na agitwira twitikire nigetha hote kwaria kirima kana gerie agituteithia guthiuruka kirima na tutiare na objection no nginya tungietikirire tondu ona mundurume aikagia mutumia uria kwenda ungehota guthacagurira mundurume mutumia anyway nake mugathe ni agithikagiriragia andu angi to wa kirima na makiendekithia Rigathi wa Gachagua ambiririe thabari ino o haria aneirwo wabici iyo na kirema kumitungata tondu kiria kiratumire menye ni aremirwo ni kumitungata ni kuingirana nake muno ni hindi iyo deputy president wa miaka mwaka umwe kindu na mieri iganona ndiakinyire kumumenya muno no ri kurakinyire ni athie opposition niguo araumirire ona niguo andu maramumenyire ona ungiririkana wega biu tugika githurano andu tiri Rigathi mathuraga kirima ndaigua atara kura milioni 4 na ngiri magana maigana ciaumirire guthurana 4.7 ciari 47.4%. Kura icio itiumiraga guthura Rigathi wa Gachagua ciumiraga guthura William Samoei Arap Ruto itiumiraga guthura Gachagua na Gachagua ni agiriire amenye ati kura icio itiumirie kumuthura ciaumirie guthura president na ndenda kuga atiri haha athire kuhoya kura towe ni truth be told yathirurukire ndahoya kura ciake augaga njamba nino ino yendagia nguku ino eherithitio ino ndaheanaga maundu make ndari manifesto yake endirie nigetha tumuthuranirie hamwe na William Samoei Arap Ruto we atwiraga uhoro wa mathina maria William Ruto agereire kuma akiendia nguku riu uguo ni kuga Rigathi athiurukire gwethera William Samoei Arap Ruto kura na nikio tumurukire guthi guthurana na kire giatumire ningi tumire ithuĩ ta andu agikuyu-ini tumirire ni tondu andu aingi ni matuhurite muno tukioneka ta turi a kabira na tukiuga ni kahinda gaitu ga kuonania democracy thiini wa bururi witu twitikirie ona kabira ingi ona no yathane tondu ungiririkana twari na agikuyu candidate thiini wa githurano kiu bado marugama president na tutia mathurire na ndaigua wagweta kura cia Azimio bado ciumite gikuyu-ini 1.3 na ikiheo Raila Amolo Odinga uguo ndenda kuga gikuyu gitu haria gikinyite ona umuthi na nikio raigua twi thiini nginya wa Wasirigishu mwanake umite Wasirigishu na ni maraikarania na andu acio wega ni twitikire gikuyu gitu gutire handu gitari na gutire mundu utangituika kindu bora ni Mukenya no athurwo kuria guothe angikorwo na wekonyu ni Naikuru nigo gwitu kigumo gitu kukuria twirega guthika tugicoka tugithi kwaramira Naikuru tugicoka tugiuka tukiaramira nikuwirega guthika your father nikuwirega guthika my father na ndenda gukwira Naikuru iyo itukanite mutukanio wa makabira mothe woka guku ona gwakwa Juja makabira mothe meko uguo ndingiuga tondu ndi Juja na thiini wa Kiambu County ati ndatungatira agikuyu kandiraria murugamo wa agikuyu kwina namba nene muno ya Baruhia na Jaruo na Walia maikaraga kundu guku gugwitwo Juja na andu acio kwa Walia ni kundu gwitaga kwa Walia kundu ndamakiire thukuru munene muno witagwo Dekoma St George Primary School na andu acio ni andu itu na ni andu marathikiriria na ni andu maraikarania na ithu wega uguo ngauga ona kuu turi Rift Valley ona kuria kungi turi Nyanza na kuria kungi twitikirio kunyitithania andu othe a Kenya makorwo me kabira emwe tutige kugaga Gikuyu Akalenjin tuikare ta andu haha Tanzania
andu acio na ndungimenya mundu ni kabira iriku na maikaranagia wega muno uguo ngauga ni kahinda kega kandu kwagaga kwaragia uhoro wa andu ao kana kiama kiao twarie uhoro wa kiama gia kibururi nigetha kihote kunyitithania andu othe riu ngirora kiama kia Rigathi wa Gachagua na nikio uraigua we wari founder wa DCP Muruna aranjira atiri nie ndi ndauma UDA na ni mwagirire kumenya uguo nie ndari go support DCP no ndi ndauma kiama ini gia okire nginya ite wetagia ningeheanite indo cia kona tiga ite ngeheanite ona indo nyingi nginya mbeca ngi bacho kitu bakirehe gwaku matiarehire cia mukirirwo no ona ucio warehire ndirakienda kuonana nake anjire anengerire tondu niyo wagirite na agira ni angorire agicokia regire kunjira ni arauka muti kugu we wathi to support na indo cia wa muthuri kuingira gwa ugu ati wende na guthi gwaku thie ndware twakendire kwenda fikavu ihuritio hakuhi nginya sofa ene menyonyo yakwa kwa Gachagua niguo maturaga miaka iri maturaga uguo na no urakena nginya kanitha-ini magithi kwihura na tear gas makauga ni thiri ona kuja ni nyumwe huraga ndureke nguhio horo ndiritu andu aya wa Munyoro na ndikwenda tutindanire na no rikane karwimbo ndakoinira ti ndathire icera kwa Ndaragutu ngikora marimu makienjana riu ni turenda kumenya atiri mwenjanire wa andu ayo hana atia na muno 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 heane riri wa mutondu ni njui no maratwirora ni turi meta no muno ingenda jenga ameke interview Jekana mahuri na nino jekana mahuri malaria kugira magiko interview ri ona nijitwo nigetha twirane hana twekire inde yo twari kwanyu makane mehaha thakame miromo nyaranyita tondu ni njui muci ucio ndiraumenyire na njira nene muno na niguo ngucokagiria njenga muci ucio riria ndiramenyire kakara iria marathaka kana iria irathakwo muci ucio no ndiratuire matuo makwa ma ngoya merigo yakwa na gucoka na muci na ni tondu wa riri tutingikiguira mundu tha miaka 3 ni miingi muno na mugikuyu muturire wake sympathy ciake ni ithiraga na kahinda ga thiku 7 ona muthi uyu ungikwirwo wira wa mathutha wa thiku 7 ukorwo tathikanite wonaga macakaya mau manjia kunyihia andu ni sympathy thiaga nyihite ni sympathy ya Gachagua gukorwo ni yahagorirwo ithiite nyihite thirite tondu njeka muthuri cio tari hahari ketweka ni njui no kuona no kwenda ka tutigutindika nginya uria siasa cia kwanyu ikihana na ndugacokie na ciugo nyingi William Ruto ni agathurwo 2027 ndenda kukuga wajira ndigacokie na ciugo nyingi William Ruto ni agakorwo president 2027 athie na mbere na wira wake nehitithio na jenzia ya mehaha neira ahoro ucio na kile kingituma ngwire uguo turari na mwanake guku mitandao-ini urathiurukaga uretagwo morara kibasu arathiurukaga kona ciothe na arari iguru muno niwe urarumagira one jenzi ginya makonania tariwe maricoka gutua president tondu makiri na numbers no wira wa ma umuthe ndumuiguaga na ndenda gukwira hau noho ona opposition ino irathiuruka guku noho yerekeire taruka atere majipia mwina candidate wanyu tondu uga atiriri woiga chairman kia thuri na aria mena indo katuguga kuko mwe passengers ituko na no igwa mweshimu auga atia ati ono nyu muroka mumeretio murara mwana guku na to ucio kwa no gweta gwa Kasamuela ni gweta go wale kagarori agitonya UDM ni muthiite mugitaragirwa na kio riu ri tukuria tiriri aikomutire na candidates mwichia maine cia thuri na atumia maituguo mwiki muri ya muthuri thabarida ya bagia na ikinya rimwe na no nginya twambiririe handu
na nä kä å raigua ithuä tå rä må no na he må thuri å gwä two Mathenge kå rä a Singishu nä arandirikania anga må cimwe na njä tire Gen Z må no anga nä hana Gen Z na kå rä a thuri nä nä gä kä rä ikero iria ngä rä nä å rå gä te nä rå gä te nä Gen Z ngä kä rä ikero ciga igå må kenyihia gä kä hå rä no maå onarä å kä rä two gå kå ria wä na må ndå makiuga atä rä rä nä tå gå ka hau rä u rä reke twambe tå kä å ria kä rä a oria ambeå njä thä maroria atä rä rä ambunge maraka gå thä nä ka nä kä atä o constituency ikorwo na kä ganda nä getha mbeå njä thä mone wä ra icio nä cio nderetire tu nacio ithuä ta rä u rä ona harä må ndå andirikania haha ta rä u ithuä kå rä a rå gå rå rä to ngiumä te o rå gå rå rä tå gä ka kå hoya wä ra gå kå rä gä bandä gä akwo kä roragwo gä kona kä andä kä two Tarbo gå kå na Nairobi ndoka kå ria wä ra ngero atä rä rä u tondå wä wa Tarbo rä coka kwanyu kå rä a Tarbo gå thiä å kaheo wä ra nake na ni ndaruta gä bandä gä akwa ndä o kå u Tarbo rä gä athomwo rä two kä iwä ka kä na må ciri rä ngero atä rä rä we rä two rä rä må ciri rä nä rä a kå rä a Nyandarua nä rä a kå rä a Nyeri nä rä a kå rä a Murang'a tå kagaga tå kahana njaga tå kahana njagatha icio nä cio issues iria ndärera atä kå igua tå kä discuss atä å guo mwecimu auga na njenga atä nä wega må ndå o wothe harä a abatiä gå korwo arä atä ongorwo ngå igua atä ndä må karenji njä tagwo Kiplagat na ngå thiä harä a Kieni njige nduka yakwa hau andå aku matikanyore ta må geni manyore ta må ikari wa kå å guo nä getha tå tige å horo wa kuonaga andå na kabira kuonaga andå na kå rä a maumä te ndona må ndå gwä two Waihå ra ngonaga å yå nä må Kenya mwenzangu ndona Mike Njenga ngonaga å yå nä må Kenya mwenzangu rä u nä ruo rå thiomi rå rä a twenda kå igua tå ta mbeå njä thä å horo wa ciama nä tå gå kinya handå tuge na nä kä rona mbeå njä thä ingä arä a mokä te å ngä thikä rä ria mwä cirä ria wao å rä a maratabania maå ndå arä a mekå rä a ODM arä a mekå rä a UDA arä a twä gå kå TSP å rakora atä ithuä interest citå kå u nä kuo ndä rarå ä ra interest ciakwa ta må mbeå njä thä ndä kå rä a ndä wä kä ama-inä ndä kä ama-inä nä getha harä a kahinda karä kinya tå kä ararame tå kä gä na mahinya na nä tå kuhä rä irie hau atä ngä kä ama gä akwa kä ama kä rä a gä kumwo thutha nä mbeå njä thä no gå cokanä rä a tå kamacokanä rä a tuge rä u interest citå nä imwe na rä 2027 nä kweri må ndå na gwatigara tau process ya kå register kä ama no amenya å rä a njå ru majipia horo wa 1 month amenya tau må ndå wothe wa thirikari njengarä agatiga wä ra February rä u ciaca gå kå gwakorwo ciä må gå rå ko rä u nä thiota tagwo thiota koguo rathi å horo wa 12 months kuma thaa ici nginya kä ta mwaka å mwe na kä ndå mä eri igana ona na upuzi hau å guo må gakorwo må cokanä irie kä ama må karegister må kahingå ra mawabici tå tirari å horo wa 2027 na kå ratha barä ndayambagia na ikinya rä mwe na tondå 2027 ä hakuhä rä u nä hä ndä tå renda kwamba gå ikia kamå tä twambe tå menye å riku wa kä wa må rå ciama-inä cia tå rä a ciama-inä cia thuria nä getha maga gå tå twara wega no gå cikä re tå gacikä ria moko na ngå ciria å ngä rona ene ciama nä marathiä makathondeka slot cia mbeå njä thä ti to å rä a kå rahanaga tene tondå rä u inyuä må tiä re å horo wa AI må tiä re å horo wa nenda må tiä re å horo wa maå ndå macio ma TikTok na maå ndå marä a mangä å horo wa kambini ta rä u å ngä rora kambini cia 2027 nä ikwä hä ra å horo wa maposta-inä na mabillboard na å rä a andå mekaga kambini iracoka nenda-inä nä marahera å horo wa nenda-inä tau wä TSP rä wena position ta rä u TSP nä coordinator wa Rift Valley ni coordinator wa Rift Valley koguo ndina position koguo no nginya nga make sure atä rä rä andå arä a mena ndä ta rä u ndä na anake mena ndä kauntä mararugama gä tä kä MCA na kä ma gä tå gä a TSP kå rä a Baringo twä na må ndå å mwe å rarugama MP kä ma gä tå gä a TSP ndä ta må tongoria ndä ta coordinator wa TSP Rift Valley no nginya ngahakikisha atä nä ndä ra reach out kwä mbeå njä thä arä angä nä getha moke kä ama-inä gitå nä getha interest ciao hä ndä twarathiä gwä ka mä cemanio itå kå rä a twagoretwo nä mheshimiwa Mwangi wa Kä å njå ri ngatwara interest cia mbeå njä thä arä a mekå rä a ground mathä na marä a maragerera ta rä u nä maragerera mathä na maingä må no magwä tio kä ndå wakora mathiä handå mä kutitä-inä makerwo macine njeci makanjä ra matirä mä te må no å guo macio nä mo mathä na marä a mareka atä a ũgakora nä maretio experience atä nä marerwo rä u werä å kahaha å twä re rä u we må mbeå njä thä nä hä ndä å rekire degree yaku ya mbere å raumire thukuru no renda gå tuä ka må tongoria å rekire political science rä u awaikari othe nä athuri makå ria atä rä rä wanatongoria ha akamera rä u nä hä ndä ndärenda gå tongoria nä getha muone å rä a gå tongoria nä getha må tikanorie ndanatongoria tondå ikona experience itarä ndä reka atä he kä å ria tå kå rire wora njenga nduä ka twä hakuä gå ikä ria Nandĩ Gĩkũyũ Mbaruya rũĩ kũrĩa nĩ mũhikanagia gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ in fact nĩ tũhikanagia
na riu koraga ona mothoni maingi ta riu mothoni maingi tuthiaga ri ona thoni ria twirigite haria bandit wale wa Mugikuyu na Karenjin siasa cio kari arocio ni moranagwo matiuranagwo na nikio Gold ithu tuthiaga kahora tukinyaga majogu mahora to tungitengera ri no korwo hihi mundu uria we kiama giaku ri mundu uria uhikitie na wake makiria uyo tarenda ruriri rwao no wake makiria muraugira mbu nake muthuri ni wake maiki kigi kiraugirwo ngemi mwe no yungi uguo no nginya tugathie tuhiyo tariu ona kana korwo ti kuhikania uhikanitie tukahikia mururiri ugakorwo brother yaku ri kana mwari wa nyuko ahikite kwa kutindaga mukona mohoro muhugukaneire riu no nginya no ruriri guku ni akirima na ari onge nao ni akuria kiama kiria kingi nikio Gold hema tuonaga mugitua guku kirima tukona murite njira muno tukona ni muthie muno ni mutengerire muno tathikiriria kiria kia no ni ndenda again turanie beu jithi ni ma identify te kiria o marenda in fact waitana uthomera SMS ino beu jithi wewe coordinator kugu ni uraria na andu ayothe ni ma identify te kiria o marenda kiria beu jithi mena bata nakio ni mwathanire mwega good governance na nikio mena pendekezo ngina ni turandika memorandum turamenya ni he andu turimitwara kuria bunge ati tariu ngorwo ni mubeu jithi akambia gabiacara gake akawivirwo kindu ta license akehererio itha no itinio na ndu tutingigenda twae kuriha magoti akawivirwo akorwo ati mundu ucio ni arahota gukorwo ati ni arambia gabiacara gake uguo niguo mubeu jithi ucio aretha nigetha erere yake turenda kuigua oguo gukwirite ati ICT hubs si kuria nginya ward level ati nginya haria gacagi-ini haria Juja ati hena ka ICT hub Juja ward kuria ati kwina ka ICT hub muheshimiwa athondekeire imwana iria irarikia form 4 ikamba guthii guthoma computer packages hau magathi makaruta horo wa designing web designing na maundu maria mangi ati nigetha na mundu agithie kambi kuria university akore na skills cia kumuteithia gukuna agitunguru na nyanya ogethagirwo ni muciari bithi uguo mubeu njithi nio ikiria renda na ndakuri uguo tondu ariri majipia na ni ndemucokie tu hanini thutha wa handu hegwitwo NADCO mheshimiwa uga atiriri NADCO igaikarirwo cira wayo ugacirwo maikara meri kana matatu ithiite muno kuria bunge batu no anyita uria gwathie mundu uria ugakorwo wa mbere beneficiary ni Kalonzo Musyoka Wiper anyita kumanagia na hau ri hoke hagiukite maundu maya mangi NADCO yendaga mubeu njithi nywe mureyona tondu riu ri ni mwagirwo ni kwanjia gwe place ogoni NADCO teno mukanjia kwiiga strategically positioned ati NADCO eno ikigira ka we na TSP wita coordinator ni uramenya andu aku beu njithi yaku gukorwo ndimaigite karaini gaka karia megukorwo makiona kamweneni kao nikio ndakuria ni moi ni mara understand ni marathoma nyamu ici no marakara menamo thiini wa ngoro ciao kana ni mara strategically positioning themselves ni undu wa mawira maya meguka in fact beu njithi no tugene ta maita meri tondu kwi mataramenya kiria marenda mario kurenera-ini ringi angi ni irumi angi ni huhi angi ni kuhuthira nenda uru na gwe position kuria mange position nao tondu hatiri handu NADCO ina slot ya youth no ru mambiririe kumira marie maheane mathina mao maiguo marugame taite uguo turauga nigetha mugambo wao ukaiguikira haria ati ngoro no monite cia nomination kana aria magathurwo mathurwo nigetha maingira kuria bunge ri gwakinyirira kahinda ta kau kana NADCO report tengi ni megukorwo makincludwo but for now ngirwa NADCO report eringi no hage korwo hena bica ya muyuthi ya mubeu njithi nikio igwa mheshimiwa agitwira atiriri mundu uria guteithika ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka uria ukoretwo uteti-ini miaka 40 ati mubeu njithi acia uria uratuthikiriria ni athomaga ibuku-ini horo wa Kalonzo Musyoka uria athomaga ibuku-ini ni woroka ningi guteithika handu ha mubeu njithi uyu fresh uwo ma thukuru ateithike ariwe riu ni turarora tukarigwa atiriri ati mbeu njithi ona keki ya bururi ikigayanwo ri araigwa ha aturakora andu aria mathukumire tene ati kwa muhano taru ati uwo mheshimiwa atundira kuhutha example ino tuya Kalonzo ati nio me haria metha iguru no generation ino iho ri hatiri handu irokira nikio tureiga position ine cia
kwanirira kwaria ite na tariu tukoretwo tugika micemanio ya forums na kumathikiriria mbeũ njithi na nikio mbeũ njithi aria maremenya matire na marakara na matiraugiriria because they know hinya wao ukaigwikira hindi yake ya kura kwi aria matari akimenya matara ya kura no maragitinda makirwo moe kura kwi mataramenya horo wa bata wa guthurana na nokio turagitukiugaga ati turenda tuikaga civic education kwi mbeũ njithi tukimonagia bata wa mundu gukona kura bata wa mundu guthurana na ati mutondere waku no uhutio we kwa guthurana no ukorwo gitwa itua riuru kana ugithura mutongoria muru ni kwa guthurana. Okay, deda tuikiria mheshimiwa uyarauga a very good morning Jega, please read this message. I am reading it. My name is Scholastica Agadhuru. I'm a victim of 2007 post-election violence and have come a very difficult journey, toiling and moiling. Mudoko there kiugo moiling. Ni mudo gereire gasira karito. I can't imagine going back there and lose again all that I have. I didn't get any aid from the government or any organization, and I lost all that I had. So when people from the mountain play politics, they should put our shoes on their feet. All we need here is peace for us to move on with our daily devour. Akauga, we don't sleep when we hear such politics that don't favor us. We have our right, but without peace, it makes no sense. Nakauga, thanks for the good work. Pass my love to Derito. Ni mutumia. Ewe to Scholastica. Doi kenyeno era maundu maingi. Oko Budara na Jega tukichokiria utwira ati by now Jega UDA na Kenya Kwanza by now mbere ya 2022 ati makafite 83 to 87%. Yes. Ya matura mothe na makabila gucoka njoko. By now. Lukuria ri mwana mitaratara iriku hihi ni hamwe kinyitie kamenya. Ni tu sokeria no guka again hari majipia ni ndenda muno kuigwa uhoro wa youth nitaikaire na youth muthenya ungi na turaigwa besa ni kuyuira iyo billions turero billion either to every month ni cio iyo ni every month kana ni every day actually 3 billion ni wige kiugo kiu kanuini gaku billion na ni gwenda nguririkanie ati ungiheo billion imwe muthenya wa muthi ungiria miaka 83 uriaga milioni imwe o mweri ni wega njoke nguririkanie ati we na nyumba yanyu na ruruka rwanyu ruothe mugakua mutari mwa kukomania commit a billion people ikeiyo ikirio mbeũ njithi mweha tuikirie soke kaida atari kunene. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kodo guku ni gwakura na reti tamaka aya we guku gwashirwa GP ewama Properties Limited. Eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado tore thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town.
Turenda mugunda. Mwakinya. Ewama Properties Limited. Muthingi witu ni kwihokeka. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindie. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ arauga good morning Jenga, toria mbeũ njĩthĩ makagarũra bũrũri atĩa matarĩ na kura. Nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Wambogo wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Chamba wĩra. Mheshimiwa, tuona mathaa nanga Njenga tũgwĩka gataun horo kangi twite mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte na twite ajumbe aigana ona haha ithano twite MP kana senator twaranĩrie atĩrĩrĩ mathaa maitũ gũthire tũrora mathiĩte na njuno tũrĩ gĩkũhe mweke ta ndeka cigana ona ũcokie cia kũrĩa mwena wa Juja. By now nĩ mwarĩkĩtie 83 to 87% kũrũra na nĩ William atari ararora hihi ona no agathura tarana ngimitu wake ayona ena jeo jada ukwira iyo na William Ruto kedo kiria andu mariganĩirwo ri ni ati William Ruto thaisi niwe president na wira uria wina president ndari naguo hindi iria ethaga giti gĩa gũtuĩka president rĩu nĩ wĩra ethaga na nĩ wĩra ũrarutwo. Na ndenda kuheana example na kwa Juja constituency. Juja mawĩra marĩa maigĩrĩirwo kana marĩa William Ruto twandĩkithirie marutwo makĩria ũhoro wa affordable housing, ũhoro wa kuongerera mathukuru nĩ ũndũ wa population ĩrĩa ĩrakorwo ĩnene mũno Juja, Thika na Ruiru, nĩkuo andũ othe a Murang'a maroka kũrerera ciana ciao ka nĩkuo maraikara nĩgetha magĩkuhĩrĩrie mawĩra gũkũ Nairobi. Uguo ndenda kuga affordable housing na gwaka mathukuru nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere mũno twambire ku front thĩinĩ wa thirikari ya William Samoei Arap Ruto, na no nginya implement kana no nginya to implement tutigirire mathukuru nĩ makwo, tutigirire affordable housing. Affordable iroka nĩgetha andũ aya matũraga gũkũ mĩvutĩti-inĩ ya matuka matarĩ wĩra mararuta na kĩitũ na arĩa angĩ mone handũ ha kũroka. Tondu ndaigua Muruna auga ũhoro wa Gen Z. William Ruto endekithĩtie o wodi ĩkorwo na computer hub. Thaici thĩinĩ wa Juja constituency twĩna computer hub ithatũ. Nĩ tũraka kũrĩa Juja farm nĩ kũrĩkia rarĩkĩtie o gwĩkĩra computers. Nĩ ndĩkĩtie gwaka ya Tol kũu nĩ Murera ward already irathomerwo kirathi kimwe kiraingira arutwo maita matatu muthenya tukamagaya tondu ni aingi muno marenda gwika those skills cia computer usable skills kirathi kimwe kira host andu ciana igana rimwe. Uguo ni kuga muthenya umwe kurathomera kirathi kimwe ciana 300. Uguo tukona ona itiraigana computer hubs. Turaka ya Juja farm thaici etigetie gwikwo wiring na gwikirwo computers. Ya Juja town ne ward Kiumbe ni turaka hau ha DC ko iguru computer hub nene muno iko accommodate ciana 500. Uguo mawira maria muraigua William Ruto agithia kirutaga ni ko implement kiria eranĩire. Uguo wira niguo kamwarĩrĩria namba 2 mathukuru maria tuhingũrĩte thĩinĩ wa Juja constituency kuma William Ruto aingira kundu gutararĩ thukuru tuhingũrĩte mathukuru 12.
12 new schools tiria ngoro tiria twakorire tiria ciakitwo hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta turari uhoro wa thukuru njeru handu hatarari thukuru thaici twina thukuru 12 undu ucio ungi ni uhoro wa healthcare ni arorete muno uhoro wa thibitari tariu ungirora onongoro thibitari ni devolved urarora thibitari ta ya Gashororo yaturaga level 2 thaici twina thibitari ya level 4 ya Gashororo thibitari munene muno haria turakire cukuru wa flat primary school na no hara kwa affordable housing ni turakirwo thibitari ingi ya level 3 nene muno akigeria ku implement maundu marera ni flat haria Nyasafa waingira Ndarugu uhituke Nyasafa na hau niho turaka affordable housing kuria ciana ciarĩagĩrwo nĩ hiti na no njũkĩte ana ngari ũhoro ũcio wa hiti ũrĩa inyararire andũ rĩrĩa ndathire kwĩ William Ruto ngĩmũtarĩria ũhoro wa mũgũnda ũcio na nĩ mũgũnda mũnene mũno tũgĩthiĩ na tũkĩheo mbeca cia gwaka thukuru gwaka affordable housing twakĩte secondary ĩna irathi 17 kũndũ gũtararĩ thukuru twakĩte primary ĩna irathi 13 ndikuira thomerwo muthi uyu thibitari ni kurika arika ni facilities irekirwo ya level 3 ku flat ku au ciana ciarĩagĩrwo nĩ itige thukuru ciana irathomera ku thibitari hau maundu mothe nginya social hall agacoka ho agaka nathari nene muno tiga tunathari tuturona magavana magiaka na ni kwenda Macere Juja mone nathari uri hana nathari irako ina staff room ina irathi 3 na ina nginya social hall ko thiini kundu aciari moka marikagira micemanio ina cioro cia twana tunini na cia andu agima uguo ndenda kuga wira uria William Ruto araruta ni ko implement kirieranire number 2 uhoro wigie mabarabara tarigu kundu guku gwitu Juja na ni ukunjirite ni ngucokia ndenda kuga mawira maria William atwiriire ni hindi ara implement ungirora list ino Njenga tondu niwe turigainie nawe haha Juja constituency eika tutana kinya githurano ihetwo kilomita 120 cia gwikira rami twambiriirie na bara ya Kimbo Matangi Junction bara ya thondeketwo ni thirikari ya county hindi ira Waitu twari governor igithondekwo uru ikiambukana o hamwe na bara ya kuria witeithie market guthi kundu gwitagwo Maraba ona no yathondeketwo party nini ikiambukana ni he mbeca i hau kuma hau hena bara ya Ndarugu guthie ri nyumba-ini icio Ndarugu Nyasafa flat guthi Maraba yothe ni nayo ni irekirwo rami cemania na eno ingi ya Juja ya guthi kuria Thika kuria gwitagwo Kimuico ndenda gukwira bara iria tuhetwo no nawe no nyende uciirorere twa mathari heno kuri ni korigi witu atiriri daraca ya Kanan daraca already ya Kanan Ngoma Tupu Ndururumo Murera bara ya daraca ya kuma Kanan Ngoma Tupu igerete bara itagwo bypass Roiro bypass Juja road hau ni he mbeca ni ukumiona hau handikitwo Theta ward ngithi Theta ward ni ukumiona hau daraca yo already ina contractor through county government ya Kiambu ni irekirwo daraca alafu mulimo uria rami umire Ruiru ino ngeringe kuria Juja farm uguo ni kuga mawira maya tondu ni mweranire maguthondeka mabara maguthondeka githomo gia ciana citu maguthondeka uhoro wa healthcare in fact ni mwara implement andu mahota kwaga kumuona marori iguru uguo urona ang'ethaniri yake no wira wama ata deriva wira uyu akahana ta ethaga kura taretha kura cia gutuika president wa mbere erita ria mbere no wira wama wira uria William egukorwo aderiva thiini wa bururi wa Kenya niguo kamwaririria na niturauga ona Juja wira warie tari muthenya wa Friday twakora tukiheana basari kuria Toro tunyitithanitie ciana ciothe cia Murera na iria ingi cia kuria Theta
ciothe tũracie mũthenya ũcio Friday Monday tũthiĩ Juja Tuesday tũthiĩ wĩteithie mũthenya ũcio ũngĩ tũthiĩ Karemoni ũguo ndenda kuga no nginyagia tũrutĩre andũ wĩra tondũ wĩra witũ ũrĩa tũkũruta rĩu twĩ thirikari-inĩ nĩguo twatwarĩrĩria na ngwĩciria nĩ mũrona maita maingĩ kuma ndagĩcoka mwena wa thirikari ndĩroneka mũno wĩra-inĩ tondũ rĩu ũhoro wa gũtinda tũrũmĩrĩire mũndũ ũmwe na ndarĩ na mwerekera nĩ ndĩronire nĩ wĩra wa wana tũraruta ũyũ nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo Gorige na rĩu William Ruto no ende mũno mũndũ wa kũmũteithĩrĩria kũdeliver kĩrĩera nĩ ũkwatuka ũinũkĩtie indo nyingĩ mũno niĩ nĩ nyinũkĩtie indo na no wega kwĩ mũndũ ũrokĩte arauga twacoka thirikari-inĩ gũkama tũrakamĩra thĩ wĩira wa Ngai ũrĩa Ngai atũraga muoyo ici nĩ bara itararĩ nacio rĩu ndĩ nacio gũkũ nĩ gũkamĩra thĩ kana nĩ gũkamĩra ndoo aterere majipia tondu ngwiciria njega na twerekeire kuri kie turarikia kuri mbeũ njithiri na ndinaigua gweta kwatuika makiria ma ciana 800 ma anga 50 thiini wa nyota na maundu matiganite inyuĩ na inyuĩ o mũgĩetagĩrĩra na kũrĩa mbere mwe maundu maragetha ta mbeũ njĩthĩ no igua mũthuri ũyũ akĩgweta ũhoro ĩgĩmainie na maundu make ma hubs iria enacio inyuĩ na inyuĩ kũhana atĩa thita mbeũ njĩthĩ rĩ wa mbere rĩ ndakwĩra nikio turarora ta maundu ma mararĩ kuo ma nyota rĩ maragunaga 70 youths per ward na aingĩ ao nĩ mambĩtie biacara arĩa yuthi na makagunĩka aingĩ ao na nĩo tũramenya nĩ gũka mũtaratara ũngĩ president ũrĩa bangĩte na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩho no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ũguo mheshimiwa ũhoro wa atĩ ICT hubs twathiĩ ground no twende tũkore atĩ nĩ macikuo nĩkĩ tondũ tohota kwaragia maundu no twathiĩ kũrĩa wĩra hatirĩ wĩra weka atĩa tũrorage president kũrĩa rũgongo no twĩna mũmbunge twĩna MCA twĩna governor na twĩna senator no nginya tũrore wĩra wa o mũndũ tukamenya atĩrĩrĩ we wĩta mũmbunge rĩ itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ wĩra ũrĩa ũthikĩirwo nĩ ũrĩkũ tũtikae gũkorwo atĩ tũkũmũrĩka handũ hamwe na tũthurĩte atongoria atano ndekete nĩjũĩ twatwarekeire njeka tũkĩtirie harĩ ko ũgwetaga mũno thayũ njega nĩwe nĩtũkoretwo thĩinĩ wa ũmemerekia na rĩu ndĩronaga hihi tukiuga ũhoro ĩngĩ arĩ warning ukaigua mwari ucio waroro ukiona ucio mundu ugwaria uyu watwerekeirie bara-ini tugwikate tondu maitu andu aria momagira njenga ona ti arume ta ithui tukura ni atumia na ciana na mbeũ njĩthĩ thayo ri uguthingatwo atia tondu nyu muhuthikaga ati muthi wina thuti no rucio no wina nyaigi no wina mathiukure tukirikia in fact tugitiri hari ni njiguite kwanja atongoria akirima makeli horo wa kuria kanitha wa Kiamba na matimenyaga na wakirwo na no twende muno na njererie agĩkũyũ aitũ arĩa me Mount Kenya othe tukiaria nĩ tumenyerere muno ciugo citũ tutikae gũkorwo turaria ciugo cia insight andũ turaria ciugo nĩgetha tukenie andũ tuhũrĩrwo hĩ no tukamenya atĩ kwĩna agĩkũyũ angĩ mataikaraga gũkũ maikaraga rũgũrũ na currency itũ tũgũtũra tũcokagĩra atĩ currency ya mũgĩkũyũ wa rũgũrũ ikoragwo ithayũ ũguo tukĩinũka tugicoka tugithii mawĩra-inĩ maitũ tugithii mĩgũnda reke twarie thayũ hinda twĩ mĩkutĩti-inĩ tumenyage to nginya ũrume mũndũ kana to nginya waria ciugo cigũtũma atĩ andũ angĩ maikare manyitĩrĩire mara na ngundi tondu agĩkũyũ arĩa mekũrĩa tũtiraticĩrwo na tũtiretigĩra no nĩ tũroria mũno mwĩmenyerere mwana cio yada twĩna coku nditũ na ndona mũthuri ũgwĩtwo mũthamaki mũthuri Mũgathe George nĩ arakũgeithia haha mena Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Karoma magĩkũgeithia haha na makanjĩra atĩ ngũririkanie atĩ 27 nĩ kĩũndũ kĩahanĩkire agĩkuma takenda kũigua gĩgĩcokera na nikio ũkũigua tũtirĩ na mĩhũyũko tũtirĩ na marakara na tũtirĩ na mĩhenũko nũndũ mwendaga kũririkana ti ũndũ twendaga kũririkana ũcio nĩ ũndũ mũũru tũtangĩenda ũkahanĩka na he mũthuri wa mũgeithia haha mũrata wakwa mũno na nĩ njũĩ mũrata wanyu ũgwĩtwo no Wangũkũ aranjĩra atĩ no Wangũkũ nĩwe ũngĩhota gwĩta mũcemanio wa Agĩkũyũ othe na macokanĩrĩrie arĩa me mũng'ethanĩro na arĩa me thirikari-inĩ koguo nĩ njĩra ngũgeithie mũno na nĩ njũĩ nĩ twagĩcira asante mere kwa heri ngenda kuga njenga nĩ twakĩaria wega na nĩ twagĩcira wega na twagĩcokia ngatho no nyende kũririkania andũ aitũ a kũrĩa Juja atĩ ũhoro ũyũ tũraria wa mabarabara nĩ megũkorwo magĩakwo nĩ ũhoro wa ma tondũ ta rĩu ũngĩrora haha Njenga tũrĩ athukĩre kĩgĩna ngathĩti kana Kenya Gazette ya mweri 3 February
ndacoka thirikari-inĩ Juja nĩyo yambĩrĩirie hau igũrũ ehetwo kĩgĩna kĩa mirioni 152 turuma 152 warĩkia gũcoka ndari ũhoro wa Kenya Gazette ĩno ya mweri Kenya Gazette notice on 6th I think February 2026 ndarĩkia gũcoka thirikari-inĩ kĩgĩna kĩa mbere kĩrĩa gĩathukirwo gĩa gũthondeka mabarabara tondũ nĩrĩo rĩendekithia ritũ nĩ mirioni 152 turuma 8 na mbeca ici nĩ igũkorwo irekereirio nigetha tukoro na bara cia rami na mathina mau raigua andu makihutahutia hau ma para makoro magicoka thutha na nĩngwĩciria andũ a Juja matiaragia ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ kĩega na nĩ gĩthondeke wega yuthi ya kwa Juja ndiranegena nĩ tondũ nĩtũmakĩire ICT hubs na nĩtũramathomithia short courses ũguo wĩra no ũrathi na mbere na maũndũ maya ũraigua tũgĩtarĩria haha nĩ mekũrutwo tũkĩ-make sure nĩtwa implement kĩrĩa watho ndona hau nĩ Juja nĩ ona mbe mwe he Kiambu he Thika ai witũ Kaveteanga nĩaumire mavu-inĩ ma tũrĩkĩria ujamba ya thank you Tuma na majipia mushiri kuma kũrĩa mwena wa Huruma Uasin Gishu twacokia ngatho wathi ũkĩreithia athuri acio amekina arĩa mũgikaraga nao ningĩ tuma na mheshimiwa wa George Kaubori niwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Juja thĩinĩ wa Kiambu hwainĩ tũkorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ithagumia ritũ njenga rĩa ũmothe thimo 24 ithano thimo 24 ndakwĩra ici nĩ ũgũcibatara kwanja wathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩu igaterere ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya amen tũkũrĩkĩria hau tuko tukĩmũnenganĩria mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũcoki na wambũi-inĩ ome ũkorwo magĩtereba tabarĩra ya uge waku mũthenya ũmũthĩ mararĩria ũndũ wa bata mũno mararĩria ũndũ wĩgiĩ exports maũndũ megiĩ nyama maũndũ megiĩ matunda megiĩ indo iria tũrutaga gũkũ tũgatwara mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ no tũrĩ o hau nĩ wega ngũririkanie atĩ o itũra nĩ rĩrĩ rĩtwa na rĩtwa rĩa itũra nĩ rĩrĩ na kĩhumo kĩarĩo ũmũthĩ thĩinĩ wa tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarongoreria itũra rĩa Kwambĩra rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu itũra rĩrĩ rĩũĩkaine na ũturi wa ngari na mũno makĩria mũthemba wa lori kũu lori ciothe nĩkuo cithiaga gũturĩrwo no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ hihi rĩtwa rĩrĩ rĩa itũra rĩrĩ rĩaumanire na kĩ tũgũtiga na kĩũria gĩkĩ na ũrĩa ũgũkorwo agĩcokia kĩũria gĩkĩ nĩ mũthuri ti Charles Gĩkunga ũrĩa ũkoretwo akĩhungura mĩena ĩyo akorwo agĩtwĩra itũra rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaumire kũ na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ makoragwo magĩkĩka mwena ũcio niĩ kumanagia na mwena ũyũ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumie nake Jehova Ngai amũrathime